ndambire na kwenda guthie gwiteithia ngithie gwiteithia ri niguo ngitindiruka ngigwa kwa mirigo ugithie kuroroka nayo ninge ne miruthi ngora kumbe ndege kone kuite miruthi no igithie kundi wacha tuombe. Umefungiwa kila mahali. Nyota yako imefichwa. Nyota yako imefungiwa kila mahali, katika mahali tambarare kwenye nyumbani na hata inchi za nje. Wacha tuombe. Panda mbegu. The name of the Father. Toka kwenda kuzimu. Toka ukipiga kelele. Wathi gutariria na ndio rugo bathi amba kauga ati mchungaji, na tukaimba kwa Maria tumia. Mimi nimekuwa na ndoto ambayo imekuwa ikinitisa sana, imenisumbua sana kwa muda mrefu mchungaji, mpaka nikaona pengine ni lazima nikuja hapa ndio pengine wewe uweze kuniombea mchungaji. Nimekuwa nikiomba na masiba kila mahali, na nimeona masiba wakati mimi tumeenda tua na wale tulikuwa tunasoma na wao, nikaona nikifugwa na kuwekwa katika ile mahali siba wanakaa ndio wanikule. Kabla wanikule mchungaji, mimi nikaamuka. Endelea. Hiyo ingine mimi naenda kwetu Gicagi, tena napatana na wale masiba, ni kama wananifuata tu. Nikawaona hata huko Gicagi niliwaona. Na sio ni wale tu hao masiba, kwa sababu ni ule dume mkubwa sana na bibi wake waine na watoto wao kama 20. Wale tu ambao nilikuwa nimeona kule kichakani wakati tulikuwa tumeenda visiting, ndio tu nimewaona tena nikiwa kule Gicagi. Hiyo kwanza ya Gicagi karibu animalise. Kwa sababu baisikeli nilienda kuvuka breki, mchungaji haikuwa hata na breki. Kabla nikuja niwafikie ndio animalise, mimi nikaamuka tena mchungaji. Tena hii ya mwisho hata ndio imefanya nikuje leo. Haya. Nimeingia kwa ndege mchungaji, na tumeoda pale JKIA, tukaingia kwa ndege. Tumeingia kwa ndege na mimi nikakaa katika ile kiti ya nyuma, hata nikasikia pilot akiongea anasema tukue na safari mzuri. Mimi kufika huko juu nasikia kwenda haja dogo mchungaji. Mimi nikaingia mahali imeandikwa toilet. Nikaanguka kwa mizigo mchungaji. Amen. Umesikia kuota na siba. Ukisikia kumeota na siba ni kusema nyota yako unaweza kuwa mtu wa maana sana hapa nchini, lakini nyota yako imefungwa. Na imefungwa na ule mnyama ambaye ni mkali sana katika dunia ya Kenya. Safi na mitaboni akamemeka kama mwingine Thomas Simon nina nigetoka tatoke homoka wa Jesu ni utoigaine na tugakenaga hingo ciothe gwigikeno ona kana gutari. Tunaambiwa tuwe wenye furaha kila wakati. Yes. But it is in the Lord. Si unafurahi kwa hii mambo ya hapa ulimwenguni. It is in the Lord. Kazi yake ni yako kile kaneno kijathite. Ni uikaraga wi mukenu. Ikaraga imukenete na oringi ndauga muikaraga mwikite atia mukenete na ni muri thiini wake wa Jesu wa Mwathani. Inastahili kuwa namna hiyo. Yes. Na ongereka ikaraga thiini waku. Ni uri ikaraga wi mukenu ona hindi iria nginya na wi ugwati-ini. Ona he muhunjia ndireiguire akiuga ati na nirangenirie muno ati Ngai ni agitagira andu ake kuma mwaki-ini. Wanyita Ngai ni akaga atia? Ni agitagira andu ake kuma ki mwaki-ini, na no amagitagira ona hindi iria meki uga me mwaki-ini. Yes. Wanyita ati Ngai no ni agitagira andu ake kuma ki mwaki-ini, na no agitagira andu ake hindi iria me mwaki-ini. Huyo ndiye Mungu. Yes. Mungu wakati wote. Exactly. Riu reke tukiwe wa Jesu ni gutoigaine. Riu mundu age thutha maundu mothe ma muthenya wa umuthi gwi tariki 29 rucio ni mweri 30
na nä thikå rä u icio 29 rä u we nä å cionete na wä sawa tå rä handå haragå tura kä rä a kä rakå negenia må no nä gå cokia ciana thukuru mwarimå agakuma thutha na agakwä ra mwana oe mwana wä inå kie atä rå cio mwana ndakoyå tondå ndå kiriä te io tå ndio ina kukasirisha lakini mwana å cio ti må rwaru we ndå rä må rwaru kä rä a mwagä te tu no mbia mbeca tu mwana ndaikare må ciä nyamå itahå thä rirwo nä Adamu na Hawa matiahå thä rire icio nä cio iratå ma atä wä gare hatua atä wä kä te atä umakä te gä thomo kä rä a gä kuona nä kä hå thå ta kä ona no å thomithie mwana nageka kä gerio ahä tå ke tondå rä u rä gä thomo kä rä a tarä marerwo mathome rä na nä ndä ramakire må no rä ciana iragä tio nginya mbia thukuru ndå korete magä tio mbeca thä mathiäthagio tä nä cia gå thiä gå thoma macoke mainå ke nacio å ngä hå rä ra mwarimå må rä rä kä kä å kwendaga kå mathomithia nä å horo wä giä mbia nä å ndå wa kå menya mbia ä bataire kå hå thä ka atä oro cio ndä naguo ndagoka rå cio ndakoyo rå cio nä sawa ona nä kå må ria å ria mwarimå atä na tondå we å ramwä tia mbeca na nä waigua we wanjä ra ndakoyo rå cio å ramwä tia mbia ngå rutä re kå na araga kuoyo nä tondå ndikä rä hä te maå ndå mangä nä twaguo tuo kå maroraga å gatigaga tu kwa hii na hii wasiwasi kubwa na maita maingĩ no makagio nä kä rä a andå megwä ka atä mekuga tondå nä mwana waku må ciä atä mwana wakwa ndanathiä thukuru kana nä å ramå cenjirie thukuru ä ndio inakusumbua ä ndio inakusumbua pana tenda ingĩmũruta private ndĩmũtware public makwambĩrĩria kuga atĩ nĩ ndĩraharire nemetwo nĩ mwana bũrũri ũyũ wĩna andũ aingĩ mũno mararĩa mbeca cia arĩa mathomete nao matiathomire kana ũyũ ũguo mũno andũ aingĩ mũno makinyire 80 na angĩ nĩ drop out cia high school and they are eating very well na mararĩa mbeca cia arĩa mena digiri na arĩa mena nginya masters na arĩa mena masters bũrũri ũyũ wĩna andũ aingĩ mũno maraũtongoria mathire thukuru magũrũ mataimire mahaicĩte mbathi and they are there gĩtiguo twĩna andũ mathiĩte nja wa bũrũri and they are doing very well mathomeire primary itarĩ na tairo and they are there itarĩ nginya itiarĩ thitima itiarĩ ndirica no structure yarĩ no structure kĩarĩ kuo kĩrathi kĩna poti hũrũ kĩo kĩenyewe atĩ kwahatagwo na maĩ na mũhu it was uneven na mũndũ ũcio enja wa bũrũri agĩkama njambu tondũ kĩrĩa Ngai angĩenda ũtuĩke tiga we mwenyewe ũngĩehera wage kwenda gũtuĩka kĩu Ngai no nginya angĩgũtua we nĩwe ũngĩka atĩa ũngĩehera we nĩwe ũngĩehera kĩrĩko-inĩ gĩake na Ngai tire handũ atangĩgũtuĩra kĩrĩa we angĩenda aca takufanya chenye ambacho anataka koguo maũndũ mangĩ nyona magĩtwĩkĩra wasiwasi mũnene na eventually you die you die ta rĩu na rĩngĩ andũ monaga rĩngĩ tatugaga ũru ta maitũ rĩu haha na nona ndagĩthiĩte mũno aikare hau atĩ atuĩke haha atĩ arĩũka akwĩrage atĩ ndarĩhĩte nyũmba ũyũ atĩ ndarĩhĩte nyũmba sasa unajua mimi sijalipa rent mashida zimekuwa mingi sana rĩu ũkona mũndũ ũcio akĩambia gũkwĩra ndarĩhĩte nyũmba nĩ ũkũrigwo nĩ nyũmba ĩrĩkũ ĩno ĩtarĩ kĩ ĩtarĩ ndĩhe tondũ ta rĩu wanja ona angĩikara harĩa Mũthũre aikare kanyũmba ka mabati ka ciringi 800 gũtirĩ mũndũ ũngĩmũragia ona gũtirĩ mũndũ ũngĩmenya arutaga wĩra kũ tondũ ndakĩonekaga mbica-inĩ ici ndonekaga kĩ mbica-inĩ ici no rĩu we tawe ũngĩoneka wacomoka bypass thikũ 2 ibuatanĩte angĩagwonateire mũga mũigateo bypass araima kuna tũ gwake ikara Rũirũ anyita nĩkĩo we na we ũkwĩrutanĩria makĩria no mũndũ ta Mũthoni tarĩu nĩkorwo nĩ Mũthoni ingĩikaraga Mũthũre
Kabedisita. Ni kikara nyumba 25 girigirira mwana matano. Ina koka huko. Keni atake kimenya. Tena ndogire mone ko kiruta wewe. Keni nda kuona wiro kirutwo. Ko mugita ira tondu wakore auma. Aza. Wakamwire andu makomejete. Makomenya gathama itura riu. Riu tha ici kori ni muthoni igire na milioni ta igire akaunti-ini yako. Akaunti-ini yako usivite gusiva. Sivite gusiva. Ndu muico mweri mahuthiro maku na riu no gikara ku nyumba ya 2,500 ri. Yes. Kauna tukiwa na 5,000 ri. No re thambira nja. Ni njegeo tondu withambira nja withambaga na ihenya. Sawa andu maikara makari o thitima. Na mai ni ria bafu ikoragwo ro hare. By the way musiaga bafu inyuothe. Nduonaga. Ndendaga itheru. Ni haraka. Ni chap chap. Nikiona ona rocio maigagira mundu igagira ku ena gatauro tu. Exactly. Yeah. Riu ithiru ukiona. Waja itarenda guthamira kundu kwina lift. Ona ndero njude muria kana na kiria na passport. Ni uretwo. Ni uretwo nja wa bururi. Winayo? Waete agwika atia? Waete agwika karu Jeremy Damaris. Wina passport? Aya. Na bururi uno gukururia kwa ng'ombe. Riwa winayo? Okorwo winayo hau ni hega. Riu ngugiciria ucio rakwenda ni akeigua. Ekire tigiti. Ekire ki? No, abe atume invitation. Invitation. Ekire invitation. Akweka invitation. Uthio no korona no ciumia ta ithatu. Athie soke. Athie soke. Ni. Nike? Ikara na. Athie kugura reke. Ithiti hore reke riu acoke riu oke amenye kana ni guthie biu. Kana uguthie ate. Wenda uthie kurora. Wikia ritho thio wikia ritho onera guikaira kundu kuu agokora ata guthie hindi ya heo uwe na kundu ga kwenda ringi kana maguru macoke cimbisa uhundurwo koro ari to ni jigas eradication. It's good. And ketiga ga wa Jason ndio toigaine. Abata ni tukenage every other time. Oh yes. Kameme Classifieds. Yes. My heart. Mpaka mama yangu ameniuliza kwa nini nakonda. Yeah. Na mimi nikashindwa nitamjibu namna gani kwa sababu mimi sio mgonjwa. Ni wewe vile nakutamani. Mpaka nakula chakula nasikia ikioja. Yeah. Kioja maji. Ni mapenzi ya millennials. Kwenda huko. Nyuma sina huko. Asa. Atokia ngira mundu ari karere maundu ta macio ri. Na kurigwo ni kiurauga. Ni kiurauga. Yes. Mundu ndronete guku guo social media. And andikite akauga na kiroto kimugiete muno makiria. For the last 3 days. Yes. Amekuwa akidream. Na unajua kuota sio dhambi. Lakini kuna ndoto zingine ambazo unaweza ota ikue basi ni dhambi. Kuna iroto ngirota urota kiroto tunagikorwo no kono kurota kama cio ni mehia. Tubataire kurota kiroto ta kiu. Tanu kurota ukiruma thirikari iria iho. Ni dhambi. Iyo ni dhambi. Etiguo. Ni dhambi. Akauga atiriri for the last 3 days. Thiko ithatu. Ni akoretwo akirota kiroto kihanaine. Na gikamurigithia muno makiria. Rita ria mbere ri meonire mena andu mathomaga nao. Sometimes back. Uria uthomaga urotaga ukeona ringi wina arata moturaga nao. Sometimes back. Riu andi arata mathomaga nao. Na kiona mena nginya school uniform. Yes. No na kiona makihoria etagwa tenyamu no etagwa ya tua. Makigira bathi-ini yake ya thukuru ya tua. Yes. Magithie kuona nyamu cia githaka kuria weru-ini uraithia kuona taru kuria Maathai Mara. Ndiru kuona. Yes. Na kiona ona ni macuka kindu gitagwo bathi na mambiriria kuona nyamu
Anyita. Yes. Mabereria kuona ke? Nyamu. Mabereria kuona nyamu. Mario meonere-ine ya nyamu ri. Magikirwo maume kindu gitagwo bathi. Nigetha riu macione cie up closet. Cardid. Yes. Acione sikiwa karibu. Hawa wanyama. Anyita. Yes. Na acokire kuona acenduka hanini hau. Na ni kwari na andu ametagwo Game Warden. Na Game Warden mari na gakari gakate gakoragwo gatari gakunikanie. Gaka open. Akiona thiini wa gakari kariku. Kau. Na ni atiga aya angi. Agicoka akiona we mwene mena Game Warden acio eri. Mathiete wega gakari kariku. Kau. Ate mahura konari. Ya mahurire konari. Acokire kuona mamunyitanĩire mariana Game Warden acio makemuoha. Anyita. Na riria ahingũririe maitho wega ndigethonekire kirathie na mbere to ni muoheri. Onire mamunyitanĩra makemuikia keji-inĩ yari na miruthi. Anyita. No riu atanaikio ri atonya tuike ne gutonya ri ayokira githii kumatua. Anyita. Yes. That was the first day. Yeah, he dreamt. Yes. With the lions. The other dream. They were the following day. The following day na hori akirota. Nige. Anyita. Akiona kwao gicagi. Anyita. Na kwao gicagi akiona egacira-ini matuikanagiria magacoka makabata magacoka magaikuruka. Anyita. Na agetia maithikiri ya ithe. Anyita kimwe ngwenda gukinya hana. Anyita kiregerwo maithikiri. Ethia maithikiri anyonyorete athia kigeithagia ati andu. No agicoka ri kuma na kuria riri gwati gwi kindu ta thaa 11 na nuthu ri aikurukite ri ne guikurukite inukite kwa maithikiri iguru ri akiona haria mbere miruthi ena nginya twana ikomete bara. Anyita. Yes. Ati akinya bureki aguthie gwika ati gwitagwo gwika ati bureki ya maithikiri. Kunyita bureki ya maithikiri ri akigwo maithikiri ri ki bureki nake haruruke nene ni miruthi ati haria ki kianda haria kianda agithie kumekinyira ri nigetha oke tuikanire gatagati kayo ri hingo athiete pio tondu mekinyire bureki Nigi agĩũkĩra agĩthiĩ kũmatua. Anyita. Kĩu nĩ rita rĩa kerĩ. Kĩroto gĩa kerĩ. The other one is the third one. Yes. Ati he saw himself in a plane. Ndege-inĩ. Na rĩu nĩ mũthenya wa gatatũ rĩu. Kĩroto kĩu agokĩte arotete wakoma. Akarota. Akiona airport. Anyita. Airport. Na akĩingĩra ndege. Na arakiuga kuria athiaga no ndege-inĩ ati agĩikara harĩa hakuhĩ na harĩa mũico-inĩ gĩkĩra gĩtongo-inĩ kĩa ndege hau nĩho aikarĩte. Aikara hau gĩtongo-inĩ kĩa ndege rĩ nĩacokire agĩkĩigua nĩ wega aingĩre gũkũ andũ magĩteithagia ndege-inĩ. Aingĩra ndege-inĩ athiĩ gwĩteithia rĩ agĩcoka akĩona ona harĩa arathiĩ gwĩteithia rĩ nĩ stairs ciho koguo akĩharũrũka naki na stairs. Anyita. Harũrũkĩte na stairs rĩ enyitĩrĩire rĩ agĩtega. Anyita. Akĩgwa agaragara rĩ agaragara akiuma nja ndaumire nja ya ndege agithie kwa mirigo takigora miruthi hingĩrĩtwo kũu. Miruthi constant. In his dreams, yes, the lions are constant. And so arandĩkĩte akoria atauria iroto mamutaurire kiroto kiu na niĩ ndĩrategera harĩa hetagwo the comment section. Yes. Anyita. Yes. Mundu akamwandikira wega muno. Anyita. Na akamwira wewe ni kisasi cha yule nabii ambaye alirushwa kwenye simo la simba. Yes, nikalalo tamerothi. Nikalalo talaki la merothi. Amwe athie ethe ruciaro rwake
ethe muthima wake kuria aumite tondu according to that explanation, yes, he must be no nginya akorwo ni ruciaro rwa munabii ora waikirio irima-ini riake ya miruthi ngai akimihinga katunua ati utuko mogima ndekire atia ndiamuriire ndona ni taramucokeirie wega tondu mahinda-ini macio kiroto-ini kiu ataritwo ri ndugicemania na miruthi maita matatu ukorwo nduri muri na nduri rwara no nginya ukorwo a dream is just a dream. A dream is just a dream. Na anare athomi aria manathoma muno me ohoro wigi iroto niguo matire mahota gutaura wega iroto niguo niki no riu nigukagwa kirigiro kana weciririo niguo ringi undu tocio niki ekite ora ucio ni na kono ni kurio na kono muthoni roka handaririe iroto ta icio te cia thiku ithatu ri kumwira wega kumwira thina uria wi mbere yaku andu ngehotana naguo ti thina wa itheru ni moru gukira miruthi na ni sai ni uraheo ni ngai ni sai ni uraheo through kiroto yes ho muno ho pasana ama sio hivyo hata unastahili uhame yes na ujaribu kuchunguza hiyo hao Simba wanaweza kuwa ni akina nani, pengine anaweza kuwa ni mwenye ambao mko na ndoa kwake na yeye anaweza kuwa ni yeye ama pahali mmeajiriwa kasini ama watu wenu ama ikuwe ni wale ambao mnapika biashara na wao ama watu wenu inaweza kuwa ni yenu lakini ustahili kuota siku 3 ambao ni mfululizo unaota na Simba hayawani unaota na hao na unajua the king of the jungle huyo yes kama ungekuwa ukiota na vitu kama antelope na sana inaweza kuwa ni bibi yako kwa sababu ndiye mko naye kitandani yako bangeiro gwika urune ngai urako wino gwatire ngai urakohereria ukamuria atiri mbere wekire ate mwariku twathiete kuona nyamu runyanjara-ini ukiohwo ingiohwo ni ya metagwo wadeni menda guikiria Simba menda kunjikiria Simba ngi na ni manyita ugo majikia muira ngwirire Simba ngiukira ngigwo ni ndakurwo ugiukira ngiukira withie kahinda riri ria keri na rio waiga ni rio kuya maithikiri ya papa ya thoguo ugaikuruka ngaikuruka na nwathire ukihingia bata waku riu ukiwahunduka niguo wakora miciga no githie wakora miruthi no kiambata ndwa mikorete ndiariho na riria ndathie kunyita maithikiri breakiri ngikora hatire kindu niguo itiranyita na miruthi ni haria mbere yaku haria kianda na guti undu ingiahotire kuruga maithikiri etengerete uguo niguo ngithie aundu ndakinya haria riri ngithie gutwikania uguo tondu maithikiri ndikiri breakiri ngihinduka ningi koguo na riria keri ndwariirwo ndiakorirwo ndamihutia niguo riu turaria uhoro wa kuona nyamu cia githaka koguo riu wi mutitu wi githaka wega aya guku ngina kuo ni kwanyu gicagi ria gatatu nario ni rokuga ati wi ndege iguru ndarĩ ndege-inĩ ngithie ningi nakuo gwĩteithia rĩ riu haha ndambire na kwenda guthie gwĩteithia ngithie gwĩteithia rĩ niguo ngĩtindirũka ngĩgwa kwa mĩrigo ũgĩthiĩ kũroroka nayo ninge nĩ mĩrũthi rora kumbe ndege ona ĩkuĩte mĩrũthi no ĩgĩthiĩ kũndĩ wacha tuombe umefungiwa kila mahali nyota yako imefungiwa kila mahali katika mahali tambarare kwenye nyumbani na hata inchi za nje wacha tuombe panda mbegu in the name of the Father toka kwenda kuzimu toka ukipiga kelele wathi gutariria na ndio rugo bathia bakauga ati mchungaji na tukaigwa kwa mali atumia mimi nimekuwa na ndoto ambayo imekuwa ikinitisa sana imenisumbua sana kwa muda mrefu mchungaji mpaka nikaona pengine ni lazima nikuja hapa ndio pengine wewe uweze kuniombea mchungaji. Nimekuwa nikiomba na masiba kila mahali na nimeona masiba wakati mimi tumeenda tua na wale tulikuwa tunasoma na wao nikaona nikifugwa na kuwekwa katika ile mahali Simba wanakaa ndio wanikule. Kabla wanikule mchungaji, mimi nikaamuka. Endelea. Hiyo ingine mimi naenda kwetu Gicagi tena napatana na wale masiba ni kama wananifuata tu. Nikawaona hata huko Gicagi niliwaona.
Na sio ni wale tu hao masiba, kwa sababu ni ule dume mkubwa sana na bibi wake waine na watoto wao kama 20. Wale tu ambao nilikuwa nimeona kule kichakani wakati tulikuwa tumeenda visiting, ndio tu nimewaona tena nikiwa kule Gicagi. Hiyo kwanza ya Gicagi karibu animalise. Kwa sababu baisikeli nilienda kuvuka breki, mchungaji haikuwa hata na breki. Kabla nikuja niwafikie ndio animalise, mimi nikaamka tena mchungaji. Tena hii ya mwisho hata ndio imefanya nikuje leo. Haya. Nimeingia kwa ndege mchungaji. Na tumeoda pale JKIA. Tukaingia kwa ndege. Tumeingia kwa ndege na mimi nikakaa katika ile kiti ya nyuma, hata nikasikia pilot akiongea, anasema tukue na safari mzuri. Mimi kufika huko juu nasikia kwenda haja ndogo mchungaji. Mimi nikaingia mahali imeandikwa toilet. Nikaanguka kwa mizigo mchungaji. Amen. Umesikia kuota nasiba. Ukisikia kumeota nasiba ni kusema nyota yako unaweza kuwa mtu wa maana sana hapa nchini, lakini nyota yako imefungwa. Na imefungwa na ule mnyama ambaye ni mkali sana katika dunia ya Kenya. Ukaigua toka na kuzimu, toka ukilia kama ambulance, toka. Akagara ogwa kwa hochuka. Edeo ko dagitari hazange muria tiriri. Thiko icio ithaturite ki. Ukomaga thaa cigana. Wina ndureciria uhoro waguo muno. Urakugia akiri-ini. Thiko icio ithaturi he kindu urite hiyo tariaga. Akaiga muthenya ucio wa mbere ni twarire makuno. Gana itari kwandika makuno. Hallucination. Kore kogere. Osoke ngirotoro kiu. Utwarire mundu wa githi na nguyo. Uguo nduri thai. Ndeto icio nĩ ndeto irabatara gũikaikio ritho nĩ tondũ kũringana na ndeto icio twaheo haha ũcio nĩ ũhoro ũroneka ta wĩna kĩriga. Mũndũ no nginya akorwo kwao nĩ kwarĩ na njamba nene mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩrĩ rĩake. Kwĩna njamba nene mũno na njamba ĩno nĩyo ĩrendwo yarahũke ĩrĩa ĩ thĩinĩ wake. Ũhoro ũcio no nginya ũtuĩrio nigetha tutuirie wega na thutha wa gwake na guku aumite ri no ungikorwo wi thiini wa iroto ici ciake na niki arenda jambeo niriku tondu honeka hena jamba thuri tondu uhoro arareherwo miruthi ko ti mundu wina hinya angirareherwo indo ta ngui indo ta mithige na indo ta ona mbuku indo ta icio kana ng'ondu imuguthe no wewe ni mwaigwa ni miruthi akauma hau athie ngara kwa mundu andikite ni ahonagia wendo tunatibu mapenzi kupata kazi kupendwa na bosi wako kazini ndoto mbaya akamudu akenda masoka agenda masoka ko agaikaririo rwaini rwa mburi agaikaririo rwaini rwa mburi hau ukaigua sawa basi taratibu pole pole yuko hapa namuona
Sawa basi. Wacha nimjulishe basi. Asante sana wagwana. Wagwana. Okero tokiria. Okay. Athire kanitha-inĩ nĩ kuoma. Athi kwa mũndũ wa ngũbia ya nguyo. Nĩ kuoma. Rĩu engara. Engara rĩu. Kwa muganga kutoka TZ. Kũu ndakwĩrire andũ maragia na mĩtũrirũ. Mũtũrirũ wĩ nyũngũ. Nyũngũ igĩtwo harĩa. He mũndũ ũngĩ mwonora na nĩaraigua na nĩarona. No we ndũramenya wĩikarĩte mwĩna gatumainĩ. Arageria mũtũrirũ-inĩ. Na muona. Mwambie atoe hiyo jacket. Hizo nguo ni mingi. Wagona wajafurahi. Ukaigua kwa kweli wagwana ataenda na tiba leo. Aende na tiba leo. Na arudi baada ya siku 7. Wakonjerwa muhu. Uiruke naguo. Uthi uige gitanda-ini. Mitwe-ini yo riri. Na mboco thie. Ukerwo icio nicio urihakaga uthi utanakoma. Ukehaka hangi ngo-ini. Uitare mwana ona ni mwana. Bwana ukehaka nigetha ugaika. Nakakara haha ũguo thi. Nigetha mĩrũthi ĩyo yaku ona ĩgathiĩ ta ngari njerũ. Nĩ maũrũra ũguo rĩ. Ũhoro ũcio ũgathira. Iroto icio Ngai akona ũrimũ ũrĩa wĩna guo rĩ. Kana Saitani akona ndekũparticipate rĩngĩ. Atigara ũgatiga korota. Ũrĩraga andũ niĩ ndahoneire ngara. Ndathire kwa mũganga. Ndathire kwa mũganga. Na ndonire ũguo kĩbandĩko gĩkĩrĩtwo gĩkĩngĩ-inĩ gĩa thitima. Ngiuga ndonye ũguo. Na tondũ mũgeni ndaugĩte ndathi gwĩtio mbia ndikũruta no ndaganyone kana nĩ makoo marĩa ma. Kũu ndaiguire reke ngwĩre. Mũganga ũcio aroria akĩũria na agacokerio hau nĩ nyũngũ. Nyũngũ no nĩ ũramĩona hau nĩ nyũngũ. Ũramĩona hau no kaigua ya gwĩta nginya rĩtwa. Kaigua nyũngũ ya gwĩta. Monete ũhoro. Arĩ rĩtwa rĩa irota ta icio. Ũigue ũkĩrwo toka ukiria. Toka ukipiga nduru. Toka ukipiga nduru. Toka manyoka. Kaiguya akaigua ugĩte ũkaigua mbũkũra igambo. No way. Kuo mũrĩ na thĩ njerũ na agĩcoka thĩinĩ wa kĩroto kĩu gĩake akĩona na akĩona mũtumia wake o hamwe na ciana ciake. Yes. And akĩona harĩa pia gate-inĩ na agĩcoka akĩona rĩu nĩ mwathani na agĩcoka akĩona ibuku rĩa muoyo rĩeka atĩa rĩahumbũrio. And then surprisingly he saw the wife comfortably going to heaven to rejoice and also the children. And he was told he can commune with the devil. Because he spent his entire life trying to make them happy. Sweating. Legally and illegally. Maybe. No, tondu maikarite wega. Atiriri ona ngurie. Uciaritwo mutumia no gatuika thwe muhiku na wina muthuri ri. Urehio gika atia. Ungehia mehia mariku. Turoga maru turiko. Na githiti maru turiko. Turiko. Tondu wa riri. Muthuri ucio arehe gya kuria. Arehe gya kunywa. Arehe nyumba. Arehe na ciana thukuru. Na hinge maundu maria mange mothe mahingagio make mucii. Na gatagati ka maundu macio mothe kira gitumaga twihie ri. Ni ukigeria riu kuhingia macio. Macio kaingi na kaingi. Yoria mubunge waku aiyaga CDF niki. Agwa ni ciana ciake na thuria ciake cirie wega. Kaingi na kaingi no andu aya. Ndetiguo. Yoria mundu araiya mugunda niki. Ndi agukwira. Iondu cia muthemba ucio most of the time 90% ya arume maundu maya wonaga magikana kwirutaniria guku nene. It's not even about them. It's about
about those people. Na ndukaria wigue agikwira ati ni uhoro ni undu wa aciari akwa na my brothers. Asa uigua ni ciana ciana ciakwa itikanagieke ni ciana no thure muno gukera ciana ciakwa ikorota guikeragwo ici ciana ciangania na pressure yakoragwo yumete ku pressure kuri mutumia. Of course inatoka pande ile inatoka pande ile hata kukulisaka itakulisaka kwa kimandio na ewiciragia atia riu igetwo maguta ni urero yake makiria maguta ukamwira riu ri ni no nyenda gwataniro yakwa na Ngai gukimirumia ida gukeri horo wa gwataniro yaku na Ngai. Jesu matwaranaga na Judas ro na Judas no aikagia guoko muko-ini wake mondo-ini yake ya bia aikagia guoko gutiga ciana ciaku ati andu makaugaga atia tajira andu makaugaga atia ciana cia ng'ania nicio icio iraria thina athira kimatigira thina ndamaceveire kindu thondeka muturire wina time ya kwirira tuthondekere ithui life anyita and then sasa unajipata pale yes we how ukihundura indo yes beza cia mathibitari ukamenya ati ka maundu maria mangi tayo naguo muthenya wa muico naguo wagĩkinya wagĩtuĩka nĩ wagĩtwo rĩ na wagĩthiĩ na kũrĩa rĩ na rĩguo ituĩke nĩ muthenya ũcio wa muico rĩ ndeke ũkũgiria wone mũtumia waku na ciana mesawa makĩthiĩ makĩhumbwo thũmbĩ njerũ tondũ o gũtirĩ mahĩtia mekire magĩkĩte marĩkũ gũtirĩ magĩkĩte marĩkũ no rĩu we nginya katahema we utira utarutite ndore ndo tekete nginya nĩ mweheretie mĩoyo gũkũ thĩinĩ wa thĩ rĩkũ thĩinĩ wa thĩ ino you've done that nigetha uige indo ciake kana umaigire indo iria makahũthĩra thutha nake Kristo agĩkĩũria what does it benefit a man at you own the whole world and you lose your soul kuna matajiri wengi sana ambao wako katika huu ulimwengu ambao ndio watakuwa wa pale karibu sana na yule sasa si unamjua watakuwa karibu sana na yeye mundu wa mucengi watakuwa karibu sana na yeye na still kutakuwa na maskini wengi sana hata wale watakuwa tu karibu na yeye na wao bado tu still watakuwa karibu na yeye kwa utuika ndole kindu tikuo kuga atwina atene tigiti atene automatic ategothina guthina tikuga ate tenia ndagira njikare tarasaro ni haku ni haro itekinie tende haro iteki ngesona kwa ironda ni ngui ni haku ni haku tondu kiria Ngai ararora ni ngoro mampatia nafasi katika roho yako leo ndio wahago ikinya handu ukione ati maundu ni maikara uru wega ni ati kuria iguru ri hende Kristo oririo akiorio ni afarisai makimuria riu ri mutumia uyu tondu akoretwo na athuri makinyo atano ri twakinya kuria iguru agakorwo ya muthuri wao Kristo akimwira ko gutire na horo wake wa athuri ko gutire na horo wa athuri ko ni wewe na Kristo murieri ti akona horo wa indo angasi ake mwire tukautigo guku na the beauty ukithoma the book of Revelation you are going to find that we are going to have a renewed earth and a new heaven kwa mambo ikae mzuri sana leo na arĩa magagĩikio kũrĩa magagĩikio na nĩnjiguaga nĩ irima rĩtarĩ gĩturi kana kamwaki wa tene na tene gũtirĩ mũndũ ũngĩenda gũthiĩ kũmũ in their normal mind gũtirĩ mũndũ wĩna mũtwe mwega gũtirĩ ndũngĩcagũrĩra atwirwo ati kwina kwa Ngai na kwina irima riu mwaki wa tene na tene uturi ohiaga ati ndurahia kuhia kumurukana no menye ni kuhia orahi tene na tene no menye ukamba kuhia mwiri mweru nigetha mwiri ucio ucoke ohi now God is not ready to buy this body, that body. God is going to give you a new body so that you can burn it. Asira mwere mutheru. No soul yaku ni wega akorwo ikihia tene na tene. Ni aroraga. Riu we na saitani na araika aria maturaga mohetwo irima riu ritari gituri we have them they are chained me kou mohetwo metereire aria ndui saitani nake iguru wa noria saitani atureheire wari munene muno saitani iguru ri
Saitani sorry Saitani ya iguru ri ono githoma ibuku ria Ezekieli iguru ri ari o mundu wi gatu iguru ari mundu wi gatu na Ngai agicenduka hanini no anyita Saitani nake kiuga gitigia ciama ni gititika goke gitigia ciama ni gititika goke riothe kena uikario and he had corrupted some of the angels up there. He corrupted them. It was pride. Na kwa andu makira makoria tiriri hinde no riu Saitani araruta wira uyu ri kura iguru Jesu weha is a very genuine question. Jesu weha hinde yo anyita wathoma Biblia ni gukwira kuria Jesu ari but the thing is Saitani hinde ria gwakigeire bara kura iguru ria akirwagwo ni amaikori na ari angiri Saitani ria hotire kwarurukio na gicunji kiraraika anyita aria macokire makihomohetwo na minyororo riu metereire muthenya uriku wacira ni njui ko mundu akira kaiga riu igua na no wega we uraiga igua aiga igua akogera igua ngoma na ni mo Cristiano wajita ni mo Cristiano no horo cio tu tete ni we tungira aca wikirika ni we no ndare cemadia naguo ondu atura gwa kanyari agwagaga akuria kungi wajita maundu mamwe ndukamaigua aca utagethomera ki kirikaniro utagethomera kirikaniro nduri hingo ukamaigua nduri hingo ukamaigua thio thome ni ukumakora hau me hau Jesu igaga wega ni ndonire Saitani akiharurukio thi no iguga ni ndonire tikuga ni ndronire aca kana ni nderirwo ati ni nderirwo aca ni ndonire Saitani agika atia akiharurukio thi that is in the gospel telling you that Christ was there when gathuri gaka kaharurukagio na the beauty na Ngai ni atiriri God does not interfere with free will na nikio gwira taruka ta tungiuma haha tume haha twarikia thainya tawira muthikiriria uhoro ucagure nduguthie kwa nyina wa Ngai wi handu hangi uguthie Ngai ndangiuga mbu aigore ndangiuga mbu ndoinoke acha Ngai ndangiuga mbu God does not interfere with your choices. Thirikari ni Hassan Isaac Hassan wali keru ya iro athire Isaac na hali ngithira thoma uko ora thoma mbere at the same time the midnight library niria mukenya riu riu ni horo wa wendo ni urathoma kawina kigerio ni reading culture muthuri atiriri uri tu kwambia guthoma ni ugathoma athuri amiaka kuma to muthuri uronire haha ugithie kuhura ngengere ya kiria ya family bank acio nio marathoma tirika riaku go past time ndio mundu ucio kuhura ngengere yo tu cia kihiroka nganga 1 point anga what billion a billion ni ikoingerekana billion inya riu muthoni mena reading culture no cio ucio ndio mwena reading culture lake anaikara nyumba ina lift aikara nyumba magaithanagia na mwene agane woima ako acana ivo muno ni ukunywaga cai mawatho makandikwo na magacurio mwena wa ngĩti wa na thĩinĩ ũyũ ũngĩmenyaga gũthomaga korwo mũthomere ũcio mũirĩtu arathoma guthoma ni kuri problem imwe ni gutumaga mundu etenguranie muno na maundu maya mangi tondu most of the time you are free time yo the wenda ukorwo na ibuku andu ra masakicindaga thiini wa muturire uyu muno ri kuringana na uthuthuria wakwa na mbitika success ni aria matathomaga muno murata ao ni kirikaniro tiu tino githoma mabuku ati maraira ati facing Mount Kenya
Urathoma horo wa uhuru wa bururi uyu wiki athara na miaka 25 nuwe ugiciarwo Kibaki ni arathanite urenda ku understand ki Ndenda ku understand the history of our politics wiki atia menye no understand we muhiku atige ku self horo wa no understand we na muthuri no understand horo wa ndugu ya kiwendo utige ku self ni undu wa mabuku ona no tukunyitithania na Don umenye politics riu wega shortcut kana twethe itumbi tumwira gwethere mwanake omwe bro gake ndurabatara guthoma ibuku ria Raila uthomere Isaac Hassan tondu riu ugithoma tari mathaa macio ukoragwo ugithoma ndu wagu ukorwo na gukunja mukijua kahwa ya na the potentials na mundu thaici angimuona ajoko muhe date agukwira no I'm busy today I cannot be able to come today I'm busy mafuku makwa mekiria muno kana okoke na ibuku umonage ni kwaria aria no akamba kaiga ibuku akakubukania no we tae muthoni we tae ona mutingigia na kire tari wona ungikorwo na mundu twike ati mundu mwe wa samani arake ne mukiri we wina maundu maingi muno makumwira kumutariria studio gukoragwo hana kumutariria horo wa maguta ma sawa na mezi ya gatanga kaba ngombe mezi ya gatanga balot tibukare wabie kumwira ati turathoma ibuku ria Raila Isaac Hassan ndako ngira kivoito batathithomete arathoma nginya ria kivoito wira nginya ria kivoito aigwara na kumenya ati genesis ya politics ya bururi angikorwo ithuĩ twĩ gũkũ na andũ acio mandĩkĩte mabuku macio tũmondete live na tũtirĩ namo rĩ tũkoretwo nao gũkũ rĩ ng'ano iria maheana icio nĩ tũkoto icio rĩu we ũrathoma nĩ iria ũngĩtũria Sunday ũkaumagara ũgathiĩ kũgũrĩrwo kahũa ĩni andũ agũtinda agĩka atĩa agĩthoma rĩu ta rĩu ira ũngĩrarĩ kahũa andũ ũngĩraiguire ruo rwa njuĩrĩ tindire nyumba wina kipenzi wa moyo riu guthoma mabuku atigia miaka ena kinyie kethate ni arore igwe auge kindu kirahuya ngai wanje ko ndiki ngai wanje ko ndiki ko ta nyenda anything that is breathing credit come my way wewe uko na mchezo baya sana endelea tu na hiyo mchezo uko nayo ni roi guhoro wa Kariki yuria gera ko gatukiriirie ki ndutura Kariki kama gatukiriirie ndutura riu bimenyerera muno tondu tariu ria ndoka ndaririkana uria thiururukite na niguo ngurire ngacoka ngaigua mwiritu tawe na miaka 25 ati watinda nyumba I'm also wondering what you are doing with yourself no kirathi na cero gathiururu imagine ndio nyumba githoma ibuku tinda ati agithoma ati facing Mount Kenya teri akivuito urathoma kivuito guteithia na kina ni marehemu twari endanga ti utindo ngenda kumenya horo wa siasa ya Kenya okorwo kundu ukoragwo wi murito wa ku understand it is Kenyan's politics na no kuru urenda kurugama yara kurugama no ndi gukoro ndi okugo tetini tariu ngiuria the Don ri na probably na andu angiwonaga guku uguo ri no ko hatiri mundu rwathoma ibuku na rimwe riute urabatara gukorwo at the right place at the right time yes you are lying at the right time at the right place wakorwo hau you are good to go ani ngiukire na mundu ungigutwara ku no tu tira tukiaria ai mama oacukura akua aya kwandikithia mutaranage thiĩ na mbere gũthikĩrĩria
uko icagi-inĩ rĩ icagi-inĩ nĩ kendia kuona uko icagi-inĩ is almost is something that is happening but it is completely out of place. He mundu ranjiririe atiriri and ndeto icio heaga Saturday we aikaraga guku no riu ithe tondu ithe muoyo aikaraga gicagi no maikaraga nake ri ni brother yake wigaha gatagati-ini na mutumia wake makite kuna maikaraga ku gicagi maikaraga ku gicagi ni merigite gwitwo tondu there are 5 of them. Yes. So the 4 aria me na guku meja wa magicagi ri magigitwo ni ithe we mwene personally. Yes. Anyita ameta personally ri agikimera ukai na muke muthenya muna na othe magikiguithaniria the day ya gugikatia ya gugithie na maragithie mathie ri magikora ithe hau na makimukoririo hau jator makire ithe mathaini ma afternoon magikimukora hau na magikiingira nyumba nigetha magikatia makiarie na riu mekuingira nyumba mari othe the 5. Yes. 2 ladies and now the 3 sons because there are 5 of them and muthuri ucio akiaria ri ni aririe na kiha kinene muno na kiuga kire gitumite ametete ni undu wa muru wa nyina ucio wi hau kana muriu brother yake iku ucio ku gicagi ucio koragwo ku gicagi tondu riu ri ndi arerigite muthenya ungi wanyita ni arerigite muthenya ungi itheri akera mutumia wake akamuria why is it that ni undahagira mai ciana ni cindahagira mai umuthi ndionete mundu wa gwika atia wa gutaha mai no amenya ni agukiuria muthuri uyu kana sani yake sani yo yake riu hau ni ho the contention yambiriirie tondu muthuri ucio ri no ati wirugagira he cooks for himself no ri wirio ndirima mai koguo ri ara mamugiragira mai ni mutumia ucio na ciana ciake na ndakiri ati na mai macio maingi ma ukihuthira mutungi kamwe rege ni mutungi umwe tondu athuri acio makinya matuku meho ri to nginya thambe mutheta riu kwina heho teno arethamba tondu aumaku na riu ti kundu kunene aragithie ndari kundu kunene arekaja kagombe tu mahuti riu kire umetwo ri kana kire raumetwo ri ni mai anyita riu ri akimuria muru atiriri riu ri how comes at direke mai anyita akimwira reke tuingire nyumba twike atia kurehere mai twarie wanyita ni sani akora mwe ndiramwira atia mucokeria uja sasa amwe amuthere ke tuingira haja nyumba twarie akimwira atiriri baba one thing ni na mutumia wakwa na ciana ciakwa ni ithuĩ tutigĩtwo kũndũ kũrĩkũ gũkũ nawe anyita ithuĩ na rĩu rĩ niĩ nĩ ndĩraugire ndũgacoke gũtahĩrwo mai ni personally ndĩraiga ndũgacoke gũtahĩrwo mai tondũ wa rĩrĩ baba one ũnjiarĩte ta ciake anyita ona ori mena atumia na tondu gwakinya ni kugaya indo kagaya o the same ri uguo nie ni njui ri kana ona angi umagaire ona wega kungira ri nie ndirire mutumia kwa matigacoke gutahira mai o kiumia ri wanyita o mutumia wa muka wa muru wa maitu agoka geka atia Jona ke kwa gega ao kagata na ke kiumia giake na ke ao kagata kiumia giake tondu riu ri twiciana ciganai na ithuĩ twiciana ciaku na ni twiciana ciaku tingĩtuĩka atĩ rĩu twĩna mĩaka 3 ũtahagĩrwo mai ni my wife na ciana nginya gaka nini na karakũrire ũgĩkonaga baba rĩu karakũrire nĩ gakinyĩte nĩ karagũtahĩra mai wanyita aya ri magata hari wanyita muthuri ucio ri
nurwanyitwo off guard. Yes. Odo atageregera atageciria. Ona atageciria. Wanyita. Yes. Uhoro ucio uramunyita off guard. Yes. Yes. Tondu ndareciretie undu toriku tocio ati ona moriu no akorwo ena maundu ta mariku ta macio thiini wa mutwe wake to makiri nake hau anyita riu ri ndakikimetire mari othe. Yes. Arera aikira moriu chokera uria wekire atia ciugo iria waugire na nekogama na ndari ati na ki agacokera ni nderira muthe atiriri no riu ni twi nake tuturite nake haha na riu ri ona koke kana toke twari uhoro wa mabiu ri weka mauri na maiko ri na waboi witu na wanjiru thikiriria ni ukonjera kana ni ndamwirire uru ni akore ndamwirire uru na ajuga ni sorry no ni njui ni ma wajita akirwa heuga uramwirire ni ndamwirire atiriri gacoci gaka kanini gaka gacoci gaka gakwa karaciarirwo haha nditiguo na kuma hĩndĩ ĩrĩa mũkũrũ akuire mũtumia wakwa na ciana ciakwa nĩ ithuĩ tũratũteithĩtie mũkũrũ mũthuri ũrĩkũ mũthuri ũyũ ndakira ndĩramwĩra atĩrĩrĩ rĩu no ihinda atũrore na atũrore wega tondũ rĩu rĩ gwakinya nĩ ũhoro wa gwetũranga kanyamũ karĩa nako rĩ aya ũkanetũranga ciganaine na rĩu wĩra ũrĩa tũrutĩte gũkũ nĩ mũnene mũno ta rĩu mokorwo nĩ maĩ na ngũ na kĩrĩa kĩngĩ ciana ciakwa nĩcio irutaga wĩra ũrĩkũ wĩra ũcio niĩ ndinamwĩra ũru niĩ ndĩramwĩrire atiriri ona inyuere hagai atumia anyu maoka mageka atia makaruta wira ucio makaruta wira ucio tondu riu ona nie mutumia wakwa aranjiria ni turahinyiririka muno mutumia wakwa anjire turahinyiririka uteithia baba anyu turahinyiririka muno acoci gakwa riu karamutahira maĩ na karaciarirwo haha agikonaga riu ni karamutahira maĩ riu kiuria ni ati mwana ucio na nginyuma na thutha njurie guka we akamũhe kĩngĩ mwĩra atia yes cira ucio no uracirwo ndwathirire Saturday umetĩtwo ona ndũrĩ mũciĩ ũcio peke yake cira ũcio ndũrĩ mũciĩ ũcio peke yake no it's not tio ndũrĩ mũciĩ ũcio peke yake it's not ũngĩkona kwĩna mũndũ ũmwe watigwo gĩcagi ona akorwo ena kawĩra arutaga kũu gĩcagi na acio angĩ nĩ maumagarĩte na mena atumia na mena athuri ao na akorwo hena mũthuri kana mũtumia ũrĩa ũtigĩtwo mũciĩ ũcio ũmenye acio mekũu no marauna kara na gũtirĩ ũndũ ũgoka atĩ ũiguage atĩ mũndũ ũcio arutaga wĩra ũcio igana kwa igana iganĩire atũraga hingo cio no akorirwo he kĩgĩna mwaharĩirie gĩakĩra nake nĩ unagĩrwo we nĩwe unagĩrwo kĩgĩna kĩu mũkĩra na handũ ha kwandĩkwo mũndũ wa wĩra mũndũ ũcio akaunagĩrwo kĩgĩna kĩu tondũ nĩ ũrarora aciari kũu rĩu aya no maragĩcira tondũ ũhoro ũcio ndwekire atĩa ndwathirire wanyita tondu ni uhoro na wamanyitire na auga atia na aya na kuho niguo no riu auga atia auga atia mundu uyu ni mani woturaga atahaga mia wake no woturaga atahaga ithuĩ tũkoragwo na kũrĩa Nairobi tũkoragwo tũmũtigĩte gũkũ wiki na mũthĩ akiuna indo agatunĩra maigananu rĩu ithe wa ciana icio araciĩrire reke inde ngamwĩta nĩngũmwĩta Saturday ĩngĩ reko mwitaki ando kwana cirwo cira tondu arakorwo na cira taine to cira to cio ri uiguaga athuri moka marugama makoiga atiriri Mungai uririkane kirathimo ni giaku wiki kwoguo gitungata baba wanyu ndukamutungate ate ni tondu ni mukagairwo indo niguo we mathire kirathimo kuma ku Ngai na gutungata maciari waku na makaiga atiriri naka Mungai ukaiga atiriri ndirarega ndirega atia ndirarega no point yake ni yakatia ni ahituka kinya driven home ni ginyu it is home yes mujue venye mtafanya tiate ndionaga na ndinutaga nenotaga
muthe ucio arakimerire erire ciana icio ciake bai muthie ngumwita tondu riri muthuri ucio tigagwo agiciria nĩ ciana ciakwa mandanogia nĩ nyambĩrĩirie kũnogia ciana ciakwa nĩguo ambagia gwĩciria ndamanogia nĩ ndamanogia rĩu niĩ kĩrĩa rĩu maroria narĩ korwo no hurũke nĩgetha ndĩmeherere ona he ũngĩ werĩte ithe he mũndũ werĩte ithe by the way ici ciana ici wonaga na gũkũ akĩmwĩra na rũcinĩ kĩroko akĩmwĩra baba na nĩ ũikarire mũno ndaikara nĩ ũikarire kũ ta rĩu harĩa rũgongo rĩ na ithuĩ tũtirahurũkiria Wambuthia na nĩ mũrĩ arika rĩmwe ona twĩ harĩa kambe ona andũ aingĩ marangiuga Wambuthia by the way ndangĩthiĩ mbere yaku rĩu nĩguo ona nĩarathire arona ti atĩ ngoro ararora nĩ mũrwaru agagwĩre rũgongo rũrũ na gũkũ icagi-inĩ na relationship cia andũ no it's becoming tricky and difficult. Very tricky. Yes. Kwanza hau waigua mũndũ uga atĩ o mũndũ nĩ aremũka okage onake agoka kiumia gĩake rĩu ũcio nĩ ahanda kandĩrĩrĩ nĩ ahanda kandĩrĩrĩ thĩinĩ wa mũciĩ ũcio tondũ icio rĩu nĩ rũmena rũkwambĩrĩria hau. And can I tell you the most unfortunate thing nĩ atĩ ithe kĩrĩa kĩnene angĩka no atigire kĩrumi yes tondu okorwo nĩ indo ikiunanwo mwagera ya kũmundĩra athiĩ igoti-inĩ ethe wa nyingĩ ithe tiguo amũtware kĩ igoti-inĩ ũgĩtuĩka indo ciraunanwo gũtirĩ watana wake na wa mũgongo okoe kanyamũ karaunanwo karainanwo ikwa rĩ atigire amũgeka hatirĩ ũndũ ũngĩ na nĩkĩo ũraigua akiuga atĩrĩrĩ na nĩ gwĩcoketie for the longest it is either andũ acio rĩ by the way na nĩ kĩũria ndoririe ngĩũria atĩ na kũrĩa rĩu na inyuĩ nĩ mũgĩkaga atĩ kiuga matũmagĩra ithe ithe tũtũmagĩra kĩ tũtũmagĩra baba koguo ũrĩa gwĩka nacio nĩwe ũmanyĩnjaga ũrĩa gwĩka nacio rĩu nake mũthĩ angĩgĩtuĩka ndakĩrĩ kĩndũ araunĩra njĩra cia maĩ ona ndangĩkĩnengera mũirĩtu ngiri akagũre cuka ũrĩa ũrĩtwo nĩ mũtũngi ũgathira-rĩ ona nĩ ũkũmũria na hathiaga atĩa hau baba na handũ ha kũgereo rĩ mwĩre ndona atĩrĩrĩ kabiacara kau twambe tũhike maiko na githĩ ti mũrũguo ndũng'ũ na githĩ ti mũrũguo Wanjirũ mwarĩguo Mũthoni mwarĩguo nĩ mokage o wiki o mũndũ ihinda rĩake niĩ ngatuagĩrwo ihinda rĩakwa rĩakinya ndũkũnjũragĩra ciana na maĩ na mũtumia ona mũtumia tũgeretie kũgĩa mwana ũngĩ nĩagĩte ndĩrecia nĩ mĩtũngi ĩyo mbara ĩyo ĩharanagia andũ marendanĩte mũciĩ mũgima ũkaigua mũtumia waku na mũtumia wakwa matingĩonana no ũtagĩkorwo wĩ mũthuri understanding ĩ tondũ from that point wĩ mũndũ understanding nĩ ũkũnũte harĩa mũndũ ũcio arokĩra na angĩkorwo hihi ndũkĩrĩ ũndũ ũkoretwo ũgĩka ona wĩ ithe rĩ then maybe is a wake up call no anyita ũgĩkorwo na wakiuma barabara ndũgĩũkaga nginya na mũgate wa ciana we ũkaga na mũgate waku na ciana ciake igakuona cimwenda ũrĩa wa rũgiri wĩ nja ũkĩhoria cai wa koko na ikombe igĩrĩ maĩ nĩo matahire nyitĩte tothi macoka makorwo nyitĩte tothi nyanya hake ndũrametĩra nĩ ndũma mararĩa mũtumia no nginya egũtheca na mũtumia atheca reke ngwĩre hatirĩ ũndũ ũngĩ hau nĩguo caticokaga gũcokeka hatirĩ ũndũ ũngĩ hau nawe wĩ mũthuri nĩ ũgwĩka atĩ ndũĩ nao athuri kwĩrĩa metuaga tu ignorant it's like they don't know na wĩ hau na nĩ we ithe ithe tiguo we wĩra waku nĩ wakwaragia na thimũ na your son arĩa angĩ mena kũu mena kũu na ũyũ wĩ haha araigua mũkĩaria thimũ-inĩ kana gũkũigua kana we nawe ũkamũhũrĩra hau kamũgua baba ndaigua he kĩndũ kĩagambia kuĩ no ume ũrore nĩ bunda nguohoraga okarĩ we wĩ nja nĩ ni ndĩ nja ndaigua na gũkũ andũ nĩ maroraga athuri akũrũ koguo nĩwe watchman
Ni uramurora na ni araria na aria me Nairobi magithukuma na atumia ao ocoka tondu we wirugagira ri akauma nja no kona ni makirema nakio ri ni ngima na araria na matumbi mena nyanya yes ni urona ukamenya no kona mutu ucio ri wa white ukona ti wa guthia ndanetera muruguo aca ndanetera kavuguo hau aca ndanetera anybody kana gacoci hau ndari mundu etera ni ukumwira atiri baba na ciana cigana hau twakinyania ri nongana maitu athire mbere yaku niwe wari mũru we atigirore uteceke Ngai akuigĩte ũteceke we ara waherithitie mami athuri arega mathiaga mbere ndona we nĩ mandũ rĩ mũndũ mwega ĩyo nĩ ngima ya matumbĩ ũrarĩa gacoci gakwa gakwĩroreire na nĩko kaima na ibũyũ utahira bana ndũngĩkarũmia ciana cia Kariuki itu cioka otinda hao icicugia ũthiũrũkanĩte nacio kĩmayaga thwiti itamenyaga kũrĩa ũrutaga tondũ ndionaga ũgĩthiĩ nduka na matingĩtangia ndangĩhota gwĩkuĩra mũtũngua gacoci gakwa gakwĩrorera baba ũkĩrĩa ngima ya matumbĩ Ego kaima rũĩ nĩ ũkũmwĩra ndakiuga ũũ macio maĩ okorwo nĩ kũnjiara njiarũkwa rĩu no he ũndũ ndĩrenda kuga wĩna ciana ithano wĩ mwena ũyũ ũngĩ wa rũgiri wĩna ciana ithano nona macio aranyua macio aruga namo matumbĩ nĩmo ma mũico gũtahĩrwo rĩaga ndigiri rĩu Riwa father. Maita maingĩ crisis ĩyo ũngĩkaigua kũndũ yana solve no it's there ĩsolvagwo na gũtuĩka atĩ gũka kwandĩkwo mũndũ wa wĩra na inyuothe nginya ũcio wĩ kũu gĩcagi aruta equally kana okorwo ti ũguo mũkaiguithanĩria he mbeca ciake he mbeca ciake ti ũhoro wa kũmũtigaga kũu ũguo na wacoka mũgoka gũcocera mukiugaga ati gitawa gĩa cora mwarehera baba wanyu kirorio na gwa baba wanyu mutire na kirore na gwake ũguo nĩguo ũkoragwo maũria tawa na kũu nĩkĩ ũithĩ ndũngĩiga mwena nĩguo front ya mũciĩ wa mũthee nĩ ũrabatara tawa nĩgetha one wega nĩgetha ona akiuma nja ũtukũ nĩgetha akona wega ucio ndwĩ no arathikĩrĩria no araigua acoka aririkana thimũ cia kũhũrĩrwo kũrio nĩ wa gũthithia ku na inyuothe mũkenda kũmenya mũthĩa na atĩ nĩwe mũhũragĩra mwaga kũmũnyita ndĩrenda baba na ndiramũnyita nĩ wamuonete thimũ yake ona ĩ gũkũ gwakwa nĩkuo ĩragĩa mwaki kũrĩa gwake coketi-inĩ arathũkirie na ũrakĩagire gũtwĩra nĩkĩ na kau nĩ kaũndũ tũngĩthondekithĩtie reke arĩkĩte mũnengere thimũ mũmũthondekithĩrie andũ aya tiokaga aza kũrĩa no mwandĩkire mũndũ na inyuothe mũgacontribute na thĩna nginya wa mwandĩka mũndũ mũgũcontribute harĩ ũmwe ũkoraga ũmwe kana erĩ nĩ mambĩrĩria kũ default kaingĩ nĩ ũcio wĩ kũu ndaugaga akĩũragia atĩ ona mandĩkire mũndũ atindage hau matũraga akĩrĩra hau na baba ndĩrarĩ hakĩ na niĩ ndĩratũire ndutĩte wĩra ũcio mĩaka 8 na gũtirĩ kĩndũ mandĩhire nĩ mandaire makĩne kĩ ndĩrerĩha na mĩaka ĩyo nĩmamũrĩhe niĩ ndirarĩha ona ũcio gakinyĩrwo mbũrĩkire mũka aruta ciake aruta cia wĩra ũrĩkũ ithuĩ ndũratũtiraturire gũtũtahaga maĩ ithuĩ matũrĩhaga ithuĩ mũndũ ũyũ atindaga mũthenya mũgima atindaga aikaire thĩ no rĩu mũndũ aria gũkũ mũndũ ndangĩaria andũ macokanagĩrĩra taũni rĩu gũtũcirĩra taũ nĩ njũĩ mbaithe ona maima haha matiathire direct mambire kũrũgama harĩa taũni mambe matwarĩrĩrie na oneke marie nĩ ithuĩ tũgũkũ na mũthee waonge ũguo twauga nĩguo nĩ twauga mathiĩ moĩ mathiĩ makĩmenyaga andũ matũre kũwĩra ona mwĩtĩo Nairobi na ithuĩ tũtindaga na mũthee ona mũthee ndakĩrĩ mwega nake nĩ andigithagia nĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ kengwĩre
ucio aramerire atiri abai muthie ni gwika atia ni ngumwita ngwicia magicoka ri magakora gaite indo mundu indo ciake ri koguo we ndari na maundu maingi arabatara amberie kuria turi nini igire tondu ndironire guku kungithiathia uguo ta nguguthwo na mwaturo ri rĩu ndĩyandĩkĩre mwanake niĩ ndĩyandĩkĩre mwanake ũũ nĩguo ngaĩte indo ciakwa ũũ nĩguo njĩkĩte atĩa ndagaya indo we kabũgua wa kũnjũria noguo waumire na ũhoro ũcio nĩ ũgũkĩra aya angĩ no ũkũmakĩra na baithikiri ĩrĩa no ta ĩri ĩtarĩ Kenera ngeneia cia Mansa na ya andũ arĩa nao makuaga heo magatwara mũciĩ ndĩ kwa andũ makuaga heo magatwara mũciĩ atĩa ukaigua mũndũ akwĩra atĩ nĩ atinda kwĩna heo na gacoka akwĩra atĩ ona mĩrĩngĩti titera arĩ na rugarĩ kũrĩa ona mĩrĩngĩti titera arĩ na rugarĩ ningĩ mũrĩre onaguo rĩ ona mũrĩre onaguo nĩ ũrĩaga thĩna nareke andũ magora mathĩna matiganĩte tondũ rĩrĩ hĩndĩ ĩyo mũndũ arakwĩra atĩ ona mĩrĩngĩti titera arĩ na rugarĩ rĩ ũiguaga ũngĩ nake akwĩra niĩ ndikomete nĩ ũrugarĩ nĩ gũthigina ndigũthigindĩte ndaire nĩ atumia maikaikĩtie mĩaka marorete nyamũ ĩretagwo menopause nĩ makoragwo na ka problem kau ga gũthigina tarĩu kwĩna nginya tarĩu no gacoka akiuga niĩ ndikomete ndĩrageririe ngagwĩka atĩa ndĩracokire gũthiĩ gwĩkĩra nguo rĩu merutire mũtugo mũru mũno wa kũraraga njaga na ndũĩ nĩ mũtugo mũru ti mũru nĩ mũtugo mũru ti mũru tondũ wa rĩu nĩ bedroom yakwa ũrenda kuonia ũ njaga ĩyo rĩ nĩ bedroom ndĩrahitha ũ karĩa makoragwo ĩkĩra nguo gĩkoma mũthuri mĩici nĩ yũkaga ti wega ũkĩhitha wĩ njaga mũici onage akũmũrĩka wĩ ona toci akona ona ndũrĩ nguo agwĩta man's best friend ona ndũrĩ nguo nĩ gũkũruma kana uga mera gũkũ matiĩkĩraga gũkũ makomaga njaga we master hapo anarara ndĩthĩ bedroom yakwa ndũkĩambĩria kũnjĩkĩra restriction we woka gwakwa wakinya na kuma sitting rĩ kũu nĩ sawa mũici ndakwĩra mni ũhoro wa mũici ndũĩ mũici ndakoragwo tarĩu gwaku ndũĩ ndingĩingĩra bedroom ona ndingĩtonya one oreta sitting room wamĩta kĩ sitting no ũkorua wĩremetwo nĩ wenda ũka kũruta ĩndĩ ĩyo no njĩke atĩa nĩ gũtonya kũu nĩ kwa nyina waka rĩ eke ũrĩa kwenda nakĩ nakuo no ũkorua atĩrĩ nderwo atĩrĩrĩ nĩ wagwĩra mbabu ndĩ nyina waka ndangĩhota gwĩkĩra nguo wika rĩu ũkĩnjĩta njũke tũgwĩkĩre nguo mũkũnjĩkĩra nguo kandĩ wau anjĩtĩre mũingĩ ũgwĩte wĩra woe guoko igũrũ ndũngĩhota no nginya gwĩtĩre mũingĩ rĩu nĩ wona rĩu gĩcoke uge atĩ tarĩu atĩ nginya tarĩu kũrakorwo na heho ũgakoma ũtarĩ nguo tondũ nĩ gwakwa bedroom na okorwo nĩ heho ndaigua ngongerera ndube ngakoma na igĩrĩ kaĩ ndĩrakĩrega ona ndirarega ũrĩa ngĩkoma ũrĩa ndĩrakoma nĩkĩ ndĩrakũria tondũ mĩici nĩ yũkaga hatirĩ bata wa mĩici gũcambagie te kuna kamsai kengine tulienda kuibia pale mũgũtha pale na nasikiaga ni kwa Kakameme huyo buda Gadebe chama. Gadebe. Nilimwona nikamulika hivi akienda kujificha. Mpaka nikaonyesha master. Kaambia master akaniambia nimpiga manyaunyo. Bado meda wako ibiriko. Tondu nekera sabina rock. Acha mundu ono kirora kija mundu ocera gwejaga. Ono kikarora. Uliona saitani acoretwe na nguo. Acha. Ako mkakavuti kairo kauga komagana. Ucio ni Grim Reaper.
The Harry Grim Reaper and Harry now the devil. Yes. You can't sleep like the devil. You are there in the night and you are not wearing a single thing. Yes. Thieves come. And ona kingo kiria karubeta gagiuka. Tutagithira miri no. Mbino tukamitiga guku. Ni kwira kwa tiriri. Aria magakorwo guku ni makamba kumuona. Timere kamba gucenjio tukamba kumuona. Riu te imagine ukimwona wijaga. Uwe vitake mwira na tukarore mwena uria. He mundu akameme utari nguo. Hot for. Nitaketia bedroom yako ali. Uria ngekari. Mbeka yaku muthurire. Ti ya gukoma winjaga, ti ya kuingira uriri utari kindu. Ni urio yanirwo hau. Weteirwo wa uria metagwo wau. Gitonga. Gitonga Damani. Na Damani. Na twajua maota ukana ugondo. Mundu ucio trati muigananu. Ero ni Damani ba. Ero ucio trati muigananu. Is very unproportional. Maguda. No we naga kuari. Be no go ikirio tutungi. Ugikwa atia? Onyanirwo. Ukanirwo. And then it's just like that. And at your age, you ain't supposed to sleep naked. You're supposed to have something on yourself because nobody knows. Miaka yaku riu iria twinayo, miaka iria twinayo ni amiri mwitamenyeka nginya kuria yumaga. Kona ukomete gundu ona mutumenekira guo agatamburuki guo akaigua no warahuihia no muhiu akaigua no amenya no you kill any time no uthie any time koguo akomogo no akomi warotete uthiete ai ndukaga kuhutia guo kaigua ri muhiu ndirire mutumia kwa kahutagia maita matatu kuma ndathecwo njanjo akomi na murire igwa kahutia o muthenya igwa kahutia. Asante sana rogaithe. Simon J here. Yes. No rari horo wa Ngai wa Elijah. Shano eturenda. Ado at a certain time. De kwagire na ngusani ya kwenda kumenya Ngai wa mani uriku. Yes. Na nabii mbali magitwo. Magikirwo thija imucoke mwite Ngai wanywa akie mwaki. Na hihi igongona riu ria njino. Maumanire nginya na gwita menga. Yes. Mete mega na mahiga. Makemwita. Ngai wa mbali. Yes. Nita kuhoya gacuku. Kara riu ndore mutu. Wikira maguta riu. Oye go wathire. Yes. Na Ngai wa Elijah hindi ria hoirwo. Just once. Yes. Ndetanire meri. Asa. Once. And he manifested. Ni gwo guthia na kio mundu gwitwo Simon J araiga Ngai ucio wa Elijah niwe turenda nigetha akeyonanagia thiini wa maundu maria makoragwo na ngarari wa mwita. Exactly. Yes. Thiini wa maundu maria makoragwo na ki na ngarari na ngucanio. Tondu na wandu ni ngucanio. Kama ngucanagia every other time. Yes. Na Ngai agokaka manifest andu makaiga na Ngai ucio akatanga niwe niwe turenda niwe tukwenda. Ni ona korwo thino na andu na maiko mari andu. Hii dunia by the way, no the ni by the way. No the usicheze naye. Wakira mwaikarania na mutumia waku mukahurukania. Ciana ikaigana, ciarĩkia kuigana ndio niguo tucokaga kumenya ati ona niwe wegurariirie mutumia endi oire ngumbato agikunengera. Yes. No ni tondu uria mwaiguanite mwari sawa. Yes. No mwendanite muno. I'm telling you. Ndu wa gukuhithirira thoni endi. And we ho there. Yes. Yes. Na riu he mwana wenda gukira gukurehe indo. Riu
tondu ni ndi na indo cia gwitwara kuria riu ri wajambithie ndiramenya uria tugwika agakumbata akwira githio kigurarie tondu twarikanire akatha ndigikunengera ngiri ciakwa 5 coke nicio uguthie kunengera na kuria aca au ni twarikanire togira mundu agakorwo na indo ciake ni ukorwo na indo ciaku cia mutu waku tondu ni tukuranagia atiriri hare tondu atwikira ngurubu ri wewe andika ki agiandika ngiri 200 tuingira kuria tukaigua aruta 150 tugakunyana wewe arandikite 200 cia hare iguru no na ni turutite pio tondu tukire grupu-ini tukerutite ni turona uria tumirutire itu exactly and then we see that you have appraised your car from a Probox to Axio ni the new model Wera new model wera Kendiero yes well you see ne maundu maingi muno tumenyaga andu no ukira makiraga wadu ananyamaza na no wega by the way na nwagitwika ati nwakiaga indo icio nake mutumia waku ni chipin ai kunengera thia kumbata na hau ai kunengera ikwira riu ri tugithie tukengeza tukaracie anyita mwagicoka mwagetha rata ndigua tondu nae no ngio ikona na kanyamu gaku ni kau akunyitithia kanyamu kau gaku na wina rata nao magwikiriria here ni there riu mwagitwara kanyamu kuria and then we come to realize after confrontation here and there she start payukaring here and there that she assisted you and mundu mena basigana thaa cigana nginya kuracia ni nderacia ni ndegurire ni ndegurire niki utwarite gwitu weguraga niki no wakwira wigure aregire gwetera njethe mbia niki kwanda maundu mangi ni muthiana ithahia no thea kwi mundu maundu taguo kwaria maundu wagigua atiriri nuonaga uria kuragio kihiko-ini kana kwina mundu wagiri ungigiria wina undu ungigiria tunyitithanie andu aya kanitha gakiraki ukerwo warie hindi yo kana forever wiragwo forever you remain silent ni kuri maundu baile na warume ani matwikite very weak muno nao ni tondu tari urakumbatirwo niki uthio karacie kari haro ri kwino ari bare ri kumurahurwo kou yago yati no nginya ukomberwo runi ni mukaguo uthio kamuraciri kou azoke ambie payuka ata paroti na ni wewe nduri mundu murungiriri njira no menyara ke ngwire mutumia ucio henyina aburu horo ucio ri na kenyina aburu kwa nyina ngari ndeto icio igatukinyira turi tugaciaria haha angago muthuri wake uria amatecete thaa ici na nginya mbeca cia guthie kuracia we ndari ari na ciringi 2,000 peke yake na ni kumurorania riri ngumbatiro ni rariga gucoka atia ni athumburitwo muno ni tondu we waririo ndeto icio winyitanagirio riu nguragia horo wa mbeca icio na ndunjaragiria na matwarithie hana tukiere no kiuga wega ati he handu weterire mbeca ciaku ukijira o mweri ndo riria ga 5,000 oya wagoiri rere kita kugara expressway uthukangia uria urathire kuira nwa milioni 700 ndienda uhebe wa mbeca ya bururi ni ndirakwira riri twarikanire we ukijira ni uri nyonagira 5,000 ngukumbatire ko tangireka twari horo wa maundu maria marahotekekire andu atwarie mama tangihotekeka walangu wa milioni 700 milioni 700 mama tangihotekeka wewe ogire na no ukubateire akubateire meri meri ria ukubatira mugitwara kuria ni mundu wamenyire ukiracia yes you did na even ngatu igire wega muno sawa tugikena acoka uka kubayuka na kwende to mwagi ukwaririo urire tumurio eri na ko ni kware mohoro ucio ukire no thirire hau nduka kwambia gutwira guku ati anga no akumbatirie ugithie kuracirio indo ciarirwo ni thoguo no ko ni ciaku na uria ngeire pesa na uria ngekumbatire baba wanyu na uria ngekumbatire thoguo and your husband rode on that
kira kwa kire you husband ni ageire na gateo ku ya ndio kire sawa ya irogitio ni kuona ni kuota kuracia wega atiriri how do you know ni kuri maundu mangi ni mamakagia how do you fall into that yes mukinyaga atia mugakinyania hau tondu ni wakire responsibility ya muthuri ya kuracia it is culturally yes and biblically nwanyita muthuri no fataire kuraciria mutumia ucio riu ni uhoro wagu ukorwo wiho no ri we wina muthuri muciarite nake ciana ugacoka ukeraciria hau tondu ati ndai kwira ati baba wanyu ni aratumanire aratumanire ukamurathie matithie magacire na ithe yes amwire ndari no ete andu amuhiriga wao matwarane mathie kuria marie urakumbata ngi amenya kwaja gukirathimano no ekwamukira irathimo icio muthuri ucio ndo ya seri matikomenya ne gukumbata urakumbatire matingimenya na kirathimo gia kiuma ne gia kiuma ndege atiriri ni wendo uko hana ate urakumbatira mundu utari ciwa nake ndega kuracirie niki giki abataire ko lithire wake ucio ucio murigo wake we ni athia gethe kuria ngikumbata exactly enda ko ya johoro enda ko indo cia kendi na gutire mbeca na no gutire mbeca ikoragwo ituanirwo aca itikora gutuanirwo gutingirwe ko gigituanire ni haria tugaga muracio muteka atia utatira wethe ngiri ciaku 30 yes itandu weri tu itandu weri kana atatu thie nao muthie nao wira muthuri ucio ni niguo hinya wakwa tari na ndigurutaniria ona muno makiria njuke na ihenya ni wacoka waikara ukimuikagia ka something here and there ukamwira ni kani ria kanyama ndaga kurandura hai kurandurira ki na ithe nayo coke wibange tondu ndakimenya ni thire wi nagu yes warikia kwibanga utware kirio ria katia uratwara no ndungituika ati haha urasukumwo uragucukuma agukumbatire acoke ambiriria ukakwaragia na guku jana mwona igoka na riu orira nini it is me by the way kindu giothe it was me kinya akitaras kinya kuingira kuri uria maraingirire kira maraingirire na kio it was upon me ni ndirakumbatite nitukoragwo na handu tukumbataga wega muno ndirakumbatite na niria ni cost igongona riu na hindi riu ari arahe uhoro begucoka makuhurire oko ni nyina mbura aranjuria ndiku na niranjigua ndi guku ndeto kumuhe ni uri ararigwa atiriri gwakinyire uguo ati mutumia kumbatire akumbatire athie anengera murume amuracirie icio agire hot news hot news arahe uguo nacio yes oke aginyerie riu nani ndakorwo ugariga gwatiriri igo tinda ogite akiriwe na mukagu kwandikite na gukunja ngacoka ngeta wakaba mundu ucio uria turamuragira maita meri tuti mundu ucio reke onake arute kwigurira tondu riu ri maundu maya mothe uronire nginya kuria turathire ri ai maundu macio mothe by the way magemio macio mothe ni muka gutiwe ati ndara utire nduru yake irari hau ona mbiri ane twagayagirwo cia kuingira ri atirari ciothe ciari cia muka urarutire wira ucio wothe no riu ri na mbeca iringi ciothe turacokirwo na ithuĩ tũragomania rĩ iria twamunengerire rĩ ndanaruta icio nengerire mũka still nengerire mũka twakĩrana mũndũ ũcio nĩ mũtongu rĩu mena indo nĩ matigirwo na tũindo wacomoka ũguo rĩ tũgambia kwĩrwo tũkaiga atĩrĩrĩ ũyũ yake rĩ ndukarehe rehe no na ĩrĩa ukarigagwo andu ana ni amari aguri kai gwathire ati turarega kugura tondu yakwire haria iguru no na hindi arari iguru tutakumenyete no turaguraga no ri twani tugutaukite wega ri turenda kugena ndukambe kurehe uri wokaga nginya wenda kugiririo kaugiriria ti mundu rakugurira ndio ndete ciumite na kuria maitia muno mutumia gukumbata ati nigetha negere murume ati guhitha njaga ya murume ithaki no akwire njaga ako ni maundu ma development mangi ni sawa no yo responsibility athuri angi magera ukuraciria tondu matikona imani nawe
tete ne bia mangiaga ne bia mangiaga ono gituka ne gukubata no akene muno ndia gwikena tondu akuga ati guti kindu giake kiraheire hau na ndakari hawe atari hari heki we no arathi kuigura athi kuigura ati ne thiri uriku wi hau athi parento na ithe ni arite athi parento ne thiri uriku hau na wasitwarire kwanyu atwarire koni agwo kundihia kocia thire gwitu no ni wakumbatite ri gacoka gakunengera we wari conveyor belt ni atahwo tuna no horo ucio we horo ucio ni aciethe kuria guciruta I don't care ni haria uria mutwaranite ni kuona wonaga hatire bata wa gutinda ukimuraciria kwi magandu ukinaga wakiona riu ri ni ndathie gutwara indo ciakwa kuu cia kindu reke ni ona we kaingi na kaingi no igua ngari ite gugukinyia ukamenya no muri endio yes thiteji ningi o muri enderio ngari iki mwaru tu juja modelio rwisambu kire kanitha kuona marua ndingiumira bara segekera no ikiwe kugete town era wa town wana kiona agwete town no gakiro kona ndungikira rwisambu nikira nya wega ari akombe na kuwethia kerasi ria kumbate kona arakumbata tondu maundu maita maingi ukikona hindi o muthuri atarenda gwika atiri ana arakumbatirwo ri ndikoragwo wi wendi wake asa wa guthie kuracia ni gucukuma no ya mucukuma nake na intention ciake ena kiria arenda kwachi na mostre ni mutumia ucio wake ukoragwo akimucukuma tibi ucio kumuria tugathi wogire tugathi gwitu no guturo turaga twaranaga exactly yes na ngeka igare giki ogwo ni ndire na ki ndi no hoti ni ndi no hoti ngoro ni renda no ndire no hoti akuri ike gwethera 200 nyima reke ngwire icio nacio icio ngakuriha wega ni ni okamwe interest ni ngugo ngagucokeria tu na wayo kambiria gwetha arata no gathondeka grupu gatuikia kuu yes tugoka tukaruta mundu ga 10 na 5 ukokania mangi meri muthenya ukahariria ukokania mangi meri ukahariria mugathondeka maundu here and there tuirio na ndui ciathire cia ikurukire ni mamberi mararuta wira ucio mararuta wira nduri handu urenda kuhia we asa mamberi nimo maretha nginya Saudi matwa kuhothera wanyita meri meri ri wakimwira riu meri ri atikena thina mo tugeka atia tugathie tukaneana kuria nditiguo kautakirutite wira munene aragwitia ki na nginya arataku ni ahunu nake na gatamburwo niwe ni araraceirio arenda ucokia ki utie kindu watigirie we ucokia ki we igokona riu wi mutheru nduri handu wacangira nduri ona tani urutite no ona gutire ona ingi wacokia muhuko we na nduri kindu wekira muhuko aragwitia ki ageni ake ni maria aku aciari ake watigo makenete na makurathima aciari ake ni maria kwiraga ati hau ati ndaukupatire 200 nataka sasa ujue ni aje ndenda ujire mbeca icio twacitwarire ku niguo kumuria ni sawa ndirakenega twacitwarire ni sawa ni wakumbatire 200 ti ni wakumbatire tondu nie ndire nacio niguo twacitwarire ku mbeca icio tulipeleka home kogo cina baba wanyu ni no menya ni cia gukumbatwo ni twagugucokia ndugitie baba wanyu basi tugicokia ona riu kuma uri wakambia gucambia guku ukaigua andu Amerika makiwa kwi Kenya kwina andu marahuthira atumia uru I received this from my inbox mundu akandika ati I'm coming live please hide my ID I'm coming live thino wa Facebook imagine 3 years ago agoka kaiga ndina murata wakwa by the way Kenya na Kenya arume ni marahuthira atumia uru muno live Facebook no mbere ya tobe twarie ndina indo ndirenda kwendia ale athuri ana kwa kumenderia athuri ngwire kuria turorete kuria turorete turathie rathi video iguru muno na gutiri mundu urona mite wega ona twari guthiruka video tutirona nginya mite wega ona ya kwetukite na hautari uroka rathi uroka
Uzabetio ngira mahali ni kana gacoka mwarikia gutiga na by the way agoka kiria agoka kuhojo ni mahojaga andu etha wothe mwanake ndo na guku iguru uriko hoja kire ndamuna guku Kameme TV hojaga andu yes ni ukona mutumia waku egrithitie unena gacu karanja ngugi etha ngugi ni aikarite ndo mama muri muhoji mutumia waku Kamuria tukwendaga wambe kona ngugi aruta ngacibo ona keke hura ona kene twikire emotional mutumia waku akiuga uria egurariirie uria raceirie yes eno aciara guku Facebook ekuari yes na jamu egitagwo YouTube ekuwa kihojo tupatane kesho saa 10 hit the subscribe button kero hitio etho kaigua kona yo ifura mwatiganire nake ni maundu maria muthuri cia ngereirie ni ona njugaga atumia mehinya tondu tigane thayo wa Ngai ngoro-ini kiambiriria rugano rwaku kaigua maundu toy undu teni ombanite ani na kundu atwaraga mbia ciake riria gwakinya ihinda ngeigua aciari tondu ni makiendaga gwicokerio ngatho ni undu wa mwana wao ni ndathire ngikumbata ngikumbata ngiri 300 ate what the interview at YouTube with your wife oya mwathani oya Ngai gutikara kijioguo hau agikwanika yes there's nothing you can do about it eni ugacoka kona riu ati komendire cia ukienda mena dogs yes ura interview that's a horrible man yes that is the devil's brother. I couldn't finish watching this. I could not finish watching this. It's so emotional. Paul is one of my sister. God will bless you again. Ngai wa Elija nwe turenda. Akwire thino riu ri ni kama tuko ni mihadarati ithuothe ndeto irakuma from everywhere yes everywhere riu ri mwarani yake ugi wake ri ni wamwonirie ati no eke atia no athie akumbate nigetha athie agakenia aciari ake exactly aturaga ndungikoma ndagika imwe atakuringa ringite mugatigana mwatigana tu gutigana oguo amwita ngugi agetha ngugi arenda story o iguo ni thi ngima kona nginya njaru igu comment hau kaira igua gikuyu tondu mundu etagwo Alphonse Otieno ya commentite hau kamoga gikuyu wathie haria ha comments ukirora riu andu reaction ya andu ni iriko ni na after 2 days ukona nyamo yaku iroreirwo ni 437k tondu handikitwo k nduramenya k ni ki ugetha ndura moyo ro ami wa social media agale ngiri magana ndo ngiri magana mana kogo ngokeni arathukuma nayo komete pesa nyingi ukira iria mwakumbatite DJJ 254 the Tunder's finest. I'm telling you we're doing his thing. Hako chonjo na ibaridi kabisa. Ilikuwa masquerade kama joto. Neko hidhani yako udhe hidhani jeta kuina lugari. So guys, it is want to do that thing. Okauma otale na kafurana. I'm telling you. Okauma jawadi ya ubere. Yes. Okakola kebi. Ngwire ya gweithie muno ni kanda ciaria ciendagio muthanga haria kiria na kagoto haha ha kihunguro jesi ya witaga jesi ya Mogadishu njira gweithie muno ndageithika muno njira tiriri jesi mumure ciria turarora nako amera
Atita sokera rigi. Yeah, surviving. Mwezi ya turaro alako. You survive. Wakiugira niko survive. Ogocokeria mundu ucio ati. Gomera you survive. Just survive. Atimake mwana enda turorete nako. Haya. Eno ina maundu maingi. Eno ina maundu maingi. Nderagwo ndi muthuri ngimurata wakwa aranjira mamu wao ndakoretwo akigua wega mwiri ndakoretwo akigua wega na blame yothe ya gukora te kuigua wega ni baba wao. Baba is a very bad man. Yeah, because even andu aria matakao me consider it. Uria nyina akoretwo ahana. Tondu ni mundu wa nyamu no itagwo BP. Amwe na blood pressure. Na riu muthuri ucio ri na ndu no ikitie miaka. Ya tagare kitu maundu here and there. Ya thuri aria makome machachari. Agira gwo ringi akanyita maratathi. Ageta ciana. Akanyita iratathi tariri ya A4 kari kuja wega. Agathondeka ndege. Waike iguru. Waike ogwe gopo. Tuguka twake. Tokere wau mwe zitanga kora woko ziana ziake yawathondeka ngira ndege guka mwega. Ciana imwendete muno akinjira. Watoto wanampenda sana. Tondu niathondekaga nginya ndege iria cia icoya. Nona agathondekera twana tou. Kama thondekera ndege ya icoya. Kana gathia kabiririkite kahanyuka. Na kondia kanura gutwarithia. Iyo na anjirite ya muico riria athondekete na thecire na kamuti. Ekirite waya na agicoka agikira mukorokori wake ria na guku thutha. Wa bebe na guku thutha. Agithecithiriria. Mwana ucio urecia kuja ciana icio ciakenirie atia. Ese guka mwega biyo. Nyina akagia pesa kapata. Nyina nina charo kuringana na lifestyle. Akoretwo na BP. No riu ri. The husband has triggered. Yeah. Na murimu kahana turarehe thina. Tondu riu ri. Nerigite guka na guku. Oka na guku ri. Akinya haria ati haria Juja ri haha ndiuka ni Juja haria ha borithi ha hekiria ri ati handu akona pump hau nditwa hona hau akona pump akinya hau nani na aumite okite guku Nairobi riu akiwacoka ri akiwacoka na kundu gwitagwo kiria ri na gicagi ri akinya hau ri matatu egiciru down iria ri dereva cia guraga kanyamu tunyamu tungi twendagio hau tutodi kana cause soft drink kana cause iki ni cie kagate aguraga utejo nginake ne aguraga ate mai ithi akiheana na keri akiona mundu ekirite nyamu ici ta gwate nyamu ici akiria maski nona ici ciekagirwo cia ni maski hana yuma kanyamu hana kanugu ekirite ri hana kanugu uguo iharukagio ukimenya mundu akioherwo yo akioherwo cigana igiri nigetha agitwarire wife tucucu kuria gicagi atwara riria atwarire ri I think it is sometimes last year atwara riria atwarire ri twana ri tondu agurite tunugu ri maski ya nugu ri ciana ikiware ikireherwo ikirega gwikira riu maski ni gwikira maski icio no wekira ri ciana ikora wanyita no agicoka akiona riu atikiri na thina tondu meka atia ni marega akioya maski icio akiiga nyumba no horo gikatia ugithira o last year no horo githira riu ri kindu mweri-ini ati uyu rathirire ri last month kwa mweri wa 6 hindi no kwina heho nego ndaragikara akiumaga ari oku riu mucii ndu wa heho na mutumia wake nake akiri oku na githi to here and there no anga makiri na kundu maragithie kuraihu aca mathaini ma kindu ati thaa 8 ri mutumia wake akimwira ihireke njike oguo reke ndeigirire na akiwaigirira agikoma
nake mutheri aikira ngona tondu hande wikari na ciana ira ndindaga nacio haha ona itire hori na ngona nie njeke atia ndeigirire o aruta igoti ri tondu ndwi gicagi kwigirira ukiigagirwo na nguo irio kuma onacio na gutikire na mithambire ni last month na rindio no mathaa ma thaa 8 andu ni maria koguo metere ithaa ria 11 na ukirira mwanake wa wira wanyita muthe agithii haria thia kuiga igoti ri akiona karatathi akiwarutania akiona ni nyamu iriku ni nyamu iria cia mask iria ciake akiona ni getho one toro na ihenya ri agikira na mutumia ni aigereire mutumia toro ndari aracokereria muthuri ucio aigire no pressure muthuri ndari na ruo na ndati he was it was out of nothing no uri ukiga uri kimundu rikagira nyumba ukona kwena utheri mwingi ukauga riri kehinge ndirisha na murango utheri ndio kuingia ni thanju ngome na ruo weigire atiriri ni ona mask agikira wanyita na agika atia agikoma yes na toroke munyita na tondu uri gukomete mbere na ngakoma thutha no aguo gukira mbere ni mutumia thithi mutumia agiukira akiona nugu riri anwa pressure no maramuthondeka wajira baba oti consider it is another joker ne goraga nyira iyo ndije kala ko baba ma jaji baba amo bajaji aba ko weza aja ngira ikonia akaroga eta gokiria obstacles na gara sakres na gara masiana masindane ko ko weza atira kona uru ukenia tuguka to mwali au Olwa elasti mathie kirite nugu agikoma irwaritie nyina ta irwaritie nyina taki aracokereria ciana ciake nä cirä må bajaji kä rä a gä ka nä kwä ra nyina kwä ra må kapole må na inoim ema moi ndo kwena utheri muingi arendekire mask iyo nä getha toro uke na ruga ni toro uke na ihenya nä getha kwena utheri muingi exactly wendari na ruu na agikongania uyu nake ri agiukira mbere nyakiambiri akiwahinduka na gutikire kuratuka ni muthenya kiri muthenya ona ukirite yakiri 5 ukahogora kindu kia mbere mumwe ndari wa marigu kuma hindi athuri ekuta kicio athiragira na ciana cia mwari akimaringagira ciama okaga na thwiti aikia thwiti muhuko akaoria ciana ciake kana irenda kuona magic ena tropical na mea ni tropical ena akanyita matu akaiga atiriri masikio tawa switi akanengera kana akanengera kana tropical akamenya masikio mama pato yakiuma matu roruria kuraga njira yakuraga muka ore athuri magoma machachari na guku gwicagi-ini maikaraga kia free life icio nä må ndå acceptete ciana cia mwarä na agacienda piå muno acithondekagira ndege icio ndaigua ndakwira kunjaga iratathi uguo kunja iratathi kamera ati ni jet fighter akameikia nyamå akameikia ciana igakena atigithie gwaka ngari ya mikebe no gwithituraga mikebe riu agikimangira na nä mehemerie twakaga igathira kaboti nako gathira gekirwo kä raini karia kamaga ugekira kä raini nä kwä ra kandeo ndata yakwe må ririkani tondå aranjä ra å ro wa boti nä amakä ire gatarå kamå iria å rä te mamu wanyu rä nä amakä ire gatarå ucio nä må CBC må kari må no akä a biå
ciana cia kuitige kana ciena stress cienake no ndwiri thina ciana cie sawa thina ni muka na ngaingira urira ringira na mask ya nugu na urite riboti ndirwa guo ure riboti wira mutumia tha ici atiriri wa mwangi umuthe ndenda gukoma ta nugu ugikire mask kana reke ngome na gakai tondu ri thina muthanda sawa tondu ri na thina we tondu agikoma muka komete ri no vituko icio ciake ndwi no ciurage muka vituko icio areka ku agikora itheirwo murango akona araikira ikonia akaruga sacrilege akera ciana cingira ikonia ona cio ri matengerani ri Never could have cooked a mono by the way. Very good by the way. Yes. Maguka view by the way. They are Mako make a free. Material Timo Masi Okurera Maento a company Asian. Oh, not the Amatimo anymore either. Yeah, I could wake up entertain. Yes. Ako weka benta ane aturaga indo muno by the way ati ono ngiathire wikite atiri kindu gia kwendetie ri wainuka go uiganire na ni endetie biu no kuinuka ni akuiguithia ni mundu awikare keneire wenda ina ahana karaba karaba na kene mundu ngiingira makonia matengerani ya mundu ngiingira makonia da corona stress di na masikio leta sweet care free by the way na maundu macio maiki oli akiugua nyina riu nake ndakoretwo akiugua mwiri wega ndari aracokereria ya murimo no atwikire wa babatira ni mahukire uria hahukire tondu riu ri mundu anakwira ni aroka uriri nake ona hihi ndamenyerete onake gwikoma mathaa macio ni oka uriri na ni wona ni hindi no ya heho na ingira uriri tondu ni aria ni ahuna we na ni acoka wathi uriri wacoka wekira kiria mask ya nugu na nduna muigua mutumia ndana muigua kingira uriri mutumia ndamuiguite mwire ari ku uri mwire ari ku kandu wechera ni mwana kwa ira bujire murango na tiko buja Lugo soki wacoke au huri itake ukivunjika ni mbwire ari nyumba iyo kwina nugu nyumba kwina nugu yukire na ni uri wega kinya gwiciria nigetha nake uyu mukire riu ambiri akomba kunyita mutu ndaramba gwiciria horo wa mask akomba kunyita mutumia nake ni kurarora nona atunya mutu twendagirio haria haha toro twendagirio mai kwa nduma aya especially ringi andu aya uigua mathiaga riri makiendagia tu indo ringi ndawa cia nyenje ni undu wa attraction kauna no agandwa andu acio mendagia ndawa ndia kugura winukie aca ni andu acio ringo mundu endagia ndawa cia nyenje kau ngikira wega ona ngui cia nguigo gwikuria ugarukia kumena koja kwene ngui cia ngucie nja ikurigo nugu na yagumana ikuria nugu na ogore tu ogore tu kana kaharuki ucoke uthie mugunda ukorwo na maigane ya your brothers marigetwo nose magiwaga iyo nugu kwina nugu tondu ri na kuria kianda matiramenya ndu ucio wina kuwikirite kanyamu kau kau no enderio mundu hi wina by the way wina tondu twake twa attract andu nigetha most ni andu acio mendagia ringi indo ta nginya ngui ici cia thiini na guko ucio nake ni akiagirwa kiru nikio ciana cia karegire ciana ni ciaregire ciana cia mwari iyo ti mask ya ukenia ciana agikenia ciana aca na ndio cio wa magurira indi andu angi maragura kiria energy drinks wena ngari wena we bicio kigura henya muigire hau ha maski ha nugu igire hau Ada kimetia maminero ta na energy drink wera tia nugu acoko wathio kaharukia ciana ikora igakarega ndio gaciaga thiko igire ugari o ciana kacieko cieko amwe kwe cieko mwari guo ni kwa ire itirenda gukagukuire itirenda kuma wakiona riu wega tondu makireka ari reke ndigire ki tunyamu twakwa reke tuigera tondu we innocent andu na maundu maingi na reke andu irite nginya mutumia ni gungite na tunyamu tatu agacoka akeigua akegarura akirora gwiciragia ni uri uriri akona ni nugu uriri pressure kangambata kagoda mabati ndagire ni gakenye no ri maundu ni maingi maukuraga maundu ni maingi by the way
ngĩkĩũraga mũndũ thĩinĩ wa 1000 way to die yaguo gwĩkĩrwo hau na maũndũ nĩ maingĩ tũtaiguĩte kũrĩa tũndũ tũrekĩkana gũkũ ũguo geciragia atĩ bũrũri atĩ no mũnyoroku ũrĩ o sawa ũgeciragia bũrũri ũrĩ o sawa wacoka ukaigua na kuu ukaigua ũrĩa baba wanyu arekĩte kana mũndũ ũyũ ũrĩa arekĩte ũgĩũka aci atĩ arutĩte kwa idea kaya arathoma kĩ andũ mena maidia matiganĩte arĩ guka mwega no it's only that things just happen and kama ũndũ ũngĩ kana andũ gwĩciragia ũguo nĩguo mekũreact na ningĩ rĩ no igua ona no ũkene wĩna guka ta ũcio tondũ rĩu ciana nĩ ũramenya rĩu cigũkorwo ciana njega mũno tiguo tondũ ũrĩa tarĩu ũngĩciria tarĩu tuge gũikara nyũmba ya ngoroba wĩcirie ũrute nguo ũtigie kĩnyatha na vesti rĩu ũkĩharũrũka ũguo rĩ umĩte na rĩngĩ yo ibida kũmenya uma na kũu rĩ ũcomoke ũguo umĩte na kĩnyatha na vesti ũrenda kuma nja ndũĩ nĩ allowed gwĩciria meciria matarĩ mega eciria ũrenda kuonia mũirĩtu wa wĩra icoka na we nduma kũu no kũiguĩte nguo nĩ ũrenda kũrelaxithia mwĩrĩ na ndũĩ nduma kũu ameria gũkwĩra rĩu atĩ ũkiuma nyũmba ũrĩa magakuma mbere nĩgagacoka kuma werĩ ũkinyire wacoka weciria atĩrĩrĩ no ũrĩa kũhana rĩ kenjĩkĩre kavesti gwĩkĩra kavesti na kanyatha niĩ nyume njahũrwo nĩkĩ nĩka rũhuho kana ũthiĩ thimũ-inĩ yaku ĩke tũmaũndũ hau nja we rĩu mũtumia waku nake rĩ ona ndaramenya wĩ kũu wanyita rĩu we nawe ũgĩcomoka rĩ nĩgetha ume rĩ agakuona akaiga auco haiya umire wĩra oka thiĩ balcony aruta nguo aikare ũguo mũirĩtu wa wĩra nyũmba aikare ũguo na atuĩkanĩria sitting yaumĩte gĩti mũirĩtu wa wĩra arenda kuonia icoka mũirĩtu akebutĩrwo wĩra guka ũyũ ahana ũguo wendauma na mbara nĩ ũndũ waria ũrĩa we atakwendaga tigua kũbangĩte atĩ we mũtumia egũkĩra ona enũgũ we ona yuma ihinda rĩake rĩega rĩa gũcũnga acũnge nĩambe ehithe ũtheri ũrĩa mũingĩ nĩ ũkaigua nũgũ ĩkĩng'orota ũndũ ũcio ũkĩgũkũhaũra ũru mũno ũtarĩ wona kanyamũ kau nyũmba tata ndũrĩ mĩaka teo ningĩ kũ expect twaciĩkĩrĩte kanũgũ ena mask ya nũgũ rĩu araingĩra nayo mĩrĩngĩti-inĩ na nĩ hĩndĩ no kwĩna heho rĩu na nguo ndũraciona tondũ arĩa kĩhumbĩrĩte atigĩtie nũgũ nĩ nũgũ ehumbĩrĩte atigĩtie mũtwara wĩra mask ya nũgũ na nĩwe gakongia na macuĩrĩ gũkũ ũkwagua mbu nĩkĩ arenjera atĩ mũruti wa wĩra aigua mbu ya nyina rĩ atĩ mũrango ndwarĩ mũhinge no nĩ mamwĩtigĩrire kana nĩ maramĩtigĩrire tondũ mũrango nĩ wa mbaũ nĩaraunire na nĩ hati na ũmenye ndwarĩ mũhinge hati nĩ mbwĩra yugĩtwo nĩ mũtumia ũcio atĩ nĩ ona nũgũ rĩu mwarĩ agĩũka hau marora nũgũ rĩ aragia atĩ atarutĩte onake akĩmakire okĩra rĩ okĩra we ndakwamba gwĩciria nĩkĩ amba kũrigwo atĩrĩ kana nĩkĩ kaici mokire koguo akwamba gũthiĩ gũkora mũtumia anyita mũtumia agakora mũtumia amũnyitĩra mũtumia nake ekĩrĩte namba 6 na agakinya maguta mothe arĩ nyũmba thĩinĩ nyũmba thĩinĩ akĩrĩa rũkũngũ ruoneka agĩthiriba comoke Onu mama munu no ekioro hugo by the way. Hugo ati for fun. Eni. Marethi na muitu. Taruo no ngigura kanyamo taka uinoke nako. Ukaharukia ciana ciaku itekuona kana mwana waku atekuona. Umunyithie mwana waku magego. Yes. Akiura. Mwana akiura. Uragia riu ndeka ate. Nyati ndekana athi akorega kona handu kana handu arigwo uru wambagiria kona ati nginya riu ni wambiririe kuhanyuka thibitari ucio mutumia ari ogwake nuthia ni kwaragira matemba.
Yes. Good song, good tune. Very nice good song. Yes. Anasema mgoje. Na yeye atakupeleka mahali ameweke baraka yake. Yes. No ugithoma the Bible. Wega. Ino ifuku ria Deuteronomy. Na igite wega thiini wa thi. Ni ndaiga kirumi na ndaiga kirathimo. Ndaiga gutura muoyo na ndaiga gukua. We sagura. Yes. Sagura. We no we sagurira. Yes. It's only that nae Mungu katuumba na katuumba katika hatima tofauti. Yes, tutigireke ithuothe ati ningi undu umwe. Acha. Ona twina moko na maguru na maitho na indo ciothe ihanaine. Ni ukoraga ati ciana igiciarwo they are born makihanaine. No gatagati-ini God separate us. Yes. Hapa katikati Mungu tondu tari wona noe warutite mundu wetagwo Daudi ruru-ini. Wanyita mundu gwetwo Samueli atumwo athie kwa Jesse. Jesse nake amurehire ciana ciake iria ciena hinya. Eliabu na aria angi no amureheire. Nginya handu agikinya muthuri ucio akiuria ithe wa ciana atiriri hatiuma nonge akimwahe kangi na ndikani ni kanini ona ke ruru-ini ndiko karakatia kararora ruru ni kureithia kararithia tondu gakirio kanini tondu angi metitwo ita-ini nikuo metitwo no gakari kario kanini hindi iria gakuhiriirie ri Ngai we mwenye akira mundu gwitwo Samueli atiri no wakau no wakau ni kau ngwendaga kau Rona? Yes. Tondu Ngai niwe ubangaga na agatubangira niwe utubangira utigo tukarikia ati undu umwe aca thiini wa muikarire wa guku thi tutikarikia na kindu gitagwo ati tuiganaine aca irathimo itikaiganana tutikarikia tuiganaine kata ona thaa ici kuri andu me mbere yaku angi ni Ngai tu umarathimite akenda uguo angi nao ni muturire guo mwenyewe kuringana na situation na haria mekorete na uria maikaraga magekora uguo ni tondu ona hindi baba wanyu na guka wanyu ri mari othe iriku mari othe ino na ni kwari na mababa mangi na maguka mangi aria monire muthaiga ni kuo kwega makira gucagura mukuru ire baba wanyu na guka wanyu magicagura ku okoroire macaguria mukuru-ini ama baba macio mangi na maguka macio mangi magicagura Kereni ni agi macagura Kereni na thikuga ati wari thina wa gukanyu kana ki aca there was no problem. It's where God placed them na akiona me kou ni mekumuserve na njira iria yagiriire watamserve venye angependa tondu taru ta imagine koro bururi wothe ni muthaiga koro bururi wothe ni gitathuru we no rore taru utanjira atiri ungikira muthaiga kirima kiha gutire taki imagine uko ati kuigananite oguo guothe kugikirinde sati guku no riu Ngai atuigire na agatuiga haria we ungata kumutungatira na umutie wega makiria the reason ndio kiraigua ati mweterere ni gutengatengeria no riu ugikorora kompea kirathimo kiu na kia mundu ungi na ndungimenya ona kana ni agutengeretie na agagukinyia ni tondu we urarora kia mundu ungi uri utengeretio agakinyira giake we ugitengerio ukinyire giaku nduramenya ona ni wagikinyirire ona no ko ni wagikinyirire Ngai endaga ukorwo riu hau ni hori hau ni ongimutungatira hau ni ongimutungatira eke muthoni kothe tikagia maundu mamwe njugaga kuigua ati mundu no akorwo hari uri au ni Ngai endaga ukorwo yes ona kirathimo kiu nakio ni agukinyitheirie tiari wi mukinyu no ri we tondu urarora ndungihota ri kumutungata wega na ndungihota kumwihe uria kwagiriire because you are focused somewhere else no anyita tondu riu thina uria tukoretwo twina guo nginya ona ndini uria iratuonia uhoro wa maundu beyond maundu manene ma mbeca ati ta kurathimwo ri ti ta gukira ugakora ati wi muona hatire handu haragutura ta kurathimwo ri ni tari no nginya ukorwo na nyumba njega ukorwo na ngari njega ukorwo anga na maundu manene mabeca maingi me hau uguo metiranitie nawe
tari ta kuwa titari okuo kurathimwo whereas turakira tu tukare muone kuona tu maundu tungi tuingi tunini turia tungituma na hau Ngai atuigite agatuiga nigetha tumutungatire na tumutie na tumwende ona muno makiria riu gatuika disoriented kind of no gatuika ati nduri focused koguo ukaga kuona ati we tiari Ngai agutengeririe na agigukinyia haria kirathimo giaku kiari na tikuga ati ni kimwe aca no riu tondu gikio no heto no aremo ni guko utilize ri kiu kingi tondu Ngai igite kirathimo na kirumi guku thino ri then ndungeta ku attract kiu kingi then ugatweka you stagnate there you stagnate now no andu itu maremetwo ni gukwamukira ni twaremirwo ni gukwamukira au muthuri tondu focus yaku ni kirathimo kia mundu ungi nduraga nyendaga nariko no nginye hatangania na nikiorona atiriri no uremwo ni kwira Ngai ni thengio ndi undu wa gukuhe muthenya ungi mweru ukaremwo ni kumwira thengio tondu wina ngari wetereire ndio koretwo ukioera ngari na mutungatiri wanyu ni akwirire ati mwaka uyu ni mwaka waku wa kugia ki ngari wa kugia ngari riu ukaremwo ni kumwira thengio ni undu wa gukwarahura kiroko ukaremwo ni kumwira thengio ni undu wa ugima mwega wa mwiri ukaremwo ni kumwira thengio ni tondu wina roof urahota kurihira kana wakite no ni tondu focus yaku ni matakaya uria werirwo ni how ndu ungi werirwo na ndio koretwo ugi compare na andu angi tiari kuna watu washafika mse makinyire tene na makinyire Korogocho angi makinyira Mathare angi makinyira Kibera ni makinyire haria kirathimo kiao kiari riu undu uria wio no ngithie kou by the ndugakira twiciria ati mundu ikara Mathare na Korogocho na Kibera na kuria kungi ati ndakona muoyo you be surprised you be surprised ndi kuri mundu agirira realization yakimenya haha niho Ngai endaga ndimutungatire ngumutungatira ndigo na ngumutungatira ndi haha tondu is all about touching lives ti oro atu wa maundu manene by the way umenye tukamatigo guku tano kwira no korwo by the way ukirikia kuhuruka kana nie ngirikia kuhuruka haria njikaraga hakorwo he haurire ngengere tondu ndo cio matigakorwo makiabatara na ringi ona hindi nginya ndarumire Ngai ni undu waho no korwo hindi ndonaga Ngai tatari hamwe nani ni undu wa handu hau ringi ukihaka kana hindi mwono kira Ngai ungigatwika ati nwaha niguo ngetikia ati wi Ngai agikuhe no we warikia guthii uguo ri nake ndao makiona na matirahabatara makihendia they don't need it na niho warugama gokauga Ngai ungikandathimira ni ngagucokeria ngatho muno wonaga he habata muno kwa andu angi kiu urona giki habata kwi mundu ungi urona tari useless kiu wikiriire we muno kwa wega ni ka focus yo kanini ka focus yo kidogo tu ati uguo maundu maya manene ni Ngai ukurehaga haria mo mari kirathimo-ini kiu giko na tikuga ati ni kimwe tondu riu no kwi mundu ngiambia ku focus ati ambiririe kuona ati kirathimo giake ni tari hindi ira kambia guikara muthaiga kana agaikara gitathuru na kuria kungi guikaraga andu aria kundu guikaraga ona andu Ngai atamoi hawajui tondu they have no any personal relationship na Ngai we mwene tondu ndakuririe kiuria na ni nyenda waikaraga ho kinjokagiria kiuria kiu nyenda waikara ukindirikanagia na tondu uria muthomi wa kirikaniro mundu gwitwo Mutha ai makihinga-ini oririo ni Ngai niki kiu unyitite kimwe ni kamuthingi ni kamuti ndinako haha akirwo kau ano akinya kwa Firauni uthio kaguithia thi kaguithia thi aka Firauni akimwira ati wakaguithia gatwika nyoka ni hinya uria hetwo ni Ngai kimwe ni sawa kimwe arugamo hau anyita simama tu hapo agita arogi yake Kamera Mutha ena style na miracle njeru ena cio araguithia muti guku igatwika nyoka kamera kau akire kaundu ka uthona ona Kamau akiraire akiguithia tugitwikaga nyoka tamwite okay ajita mageuka makiguithia onao mite yao igitwika ki nyoka igitwika nyoka Mutha ateithirio tu ni nyoka yake kuria nyoka iriku nyoka iria nguragia atiriri arogia cio ri na gwacio kana whoever they were ri
ciana ciao ikoragwo ku irio thino githi irio guku ndwe githire ko tuigua mundu no hagira kindu kirakana na guku thutha ayo agatema milioni agatuika utuko we kenyamo kiraturika thiete taki ndwe kiraurwo ni ruguo ari kia mutu wa mukeu Dia turikaga we wiciragia andu acio bathi mario ugu turi onao turi onao ugu thino tuikaraga onao tuko na wao yes tuko na wao gutire thamburi yeherete aca ithuothe turi oku guku turi oguku riku guo ni wega mundu ni a focus tondu we kiu urarora no cio urarora no korwo kiu ureta kirathimo kia Ngai no korwo ni kirumi he mundu ucio kiu we urarora urorete tu urenda gukinyira kiu hau kirathimo kiu kana kiu kiu ureta kirathimo no korwo nikio gikaria mundu ucio na kiria family yake na ritwa riake ritome kiu we ureta kirathimo tondu ti kirathimo ni muhiano wake wa kirathimo Unwega kaigi na kaigi we focus on ourselves. Okira waigua wi sawa wina gia kuria na gia kunyua ira Ngai ni thengio. To kaigi na kaigi we are not there. Ukiraga wina maundu maingi muno marakugia thino wa mutwe waku. Na Ngai arathima andu na njira nyingi kwa andu marathimitwo ni Ngai na matiathomire. Ngai akimeki kwa very poor. Nigetha mundu ucio amuraizire njira iyo okirire njira iyo akiona mundu uyu angithoma riu ri undakarathimika uria nyendaga na no indu iguaga andu acio kaigua ang'ania no 8 atigeire form 2 no kaigua andu wina kiganda kira kinene muno Kariubangi tondu riu thina witu ni kuroraga maundu na mwena uyu na mwena umwe. That's where our problem is. No Ngai agitutengatengeria atukinyie he kirathimo gitu tondu kukinyuhe kirathimo giaku ni hau ria uraigwa we contented na ni uraigwa ni ukwata kugoca Ngai ni ukwata kwambararia ritwa riake no mutambure no mumenye ati ti theru we ni ugukinyetie hau ti hinya waku ti uge waku ti wara waku ti connection ciaku ni favor tu ya Ngai hiyo ndio imekufikisha pale na hau riu ku ni kugutengatengerio ni Ngai agagukinyia hau no riu angebia tutuigete turarora kirathimo na uriaga Shoma Kamakis maita maigana per week then you are lost na no wega unyita hau ndakwira ati no korwo kirora mundu ungi ugeciria ku ni kurathimo arathimitwo no gikorwo ni kirumi kiria gikamuria na kiria nginya ki andu ake nginya family yake kaya tuiguire tha Asante sana mwenda zake John Dimathio ribaru itagwo muthuri ari bata moyo yes and but ti muthuri othe asa ndu ni akiria nginya thuri ajigwa magita giunguyo ni responsible na rei mera ojuga ti kunda ngutume irawe arogia ko muthuri responsible na muthuri na bata na wendete ciana ciake roko andu magacegarukagira iguru ugakora ati muthuri ucio riu ni amwerekera wa kuria gukura kiuma favors kore athuri by the way ugakoraga ati ona kwanyu no utumaga muhingicane mena mamu wanyu mamuhurithanagia ithuothe muri ciana riu ukaigua mundu agikwira ati nie baba tutingikara nake uguo tuikarite nawe amuhurithanagia muri othe ari thoguo ahorithanagia all of you na ni baba yenu riu akigua ati ucio iraga ati ni ahoreragia ariu ake moyanire mabanga ni kuri wakuga ati niki kama gutari uramutema ari baba wanyu akihena agiuka kuheana ndeto cia mucene cia maheni kuri uyu nigetha inyu muhitanie twanaigua horo kaigua nginya mundu na ni uragite nginya muriu no kaiguaga ati ni ithe mumuciari ithe mumuciari
koguo ti athuri othe ndugakira tweciria ati ni athuri othe me hau. Asa kuna wengine ambao ni wabaya zaidi na mekumhurithania nginya muthire mekumhurithania gatigirira ati muci ucio guti muona uraria no rio gutiri uraria no rio ngi nigetha eke kindu gitagwo manipulation. Akahota kwaria no momwe riu undu mutangicokanu akoraga Ngino nginya mundu akiaria na mundu gakora ni ndaumira mucina ni ku ndigicoka ndaugire ndigacoka na ni undu wa baba aurithanagia inyuothe na kurithagia nginya mutumia waku kurithagia ati koguo tegu ati mwarire mabanga ora kuria waku ni mugi kana ukihũthĩra ũyũ kuhũthĩra ũyũ aina gũteithĩrĩria ana muonane muonane ati athuri ati rikiurauga we wikoraga ringi ona taru baba wanyu ni arakira kamenya ni akwirĩire muti wa gwaka agikwirira muti uyu ndukatemwo uyu ni waku rĩrĩa ũgatua gwaka rĩ ni ũgatũra mbaũ haha acoka ngerera your brother still your brother agoka gwaka mbere agatema muti akuhurira thimu kwira muti waku no atemwo ni your brother no arakuhurira ukana ngahota ukanarua ukanagia ugathie ugakora muti waku uria uturaga hau na hingo ciothe gutigicagi uturaga wiraga ngoro yaku ungikaigania mbeca ucio muti ni ugaturithia niwe mukuru riu no ambata wathi wakora your brother na andu aba so urakora by the way ba waciaturite guciatura ikiambatagio umugeta baba wanyu we oratura tha icio agagukana akagwa na ndira kwirite we muti uyu ni ndahete maiko we ndakwirire waku weterere niguo ria ukora kure wiki atia ukamuria baba tutirari nawe haha nginya ukitemu akuria murari nau na ithu tutirari ona nduria my brother toria andu aya agutema ndie ndari hau umorie tondu na niwe uraheire namba ciao akuria ndie ndari hau ngikwa namba ciao iriku na ithu tu uranjiteire mundu uranjira no waturaga mbaũ guku acoka mugithikire ukaigua ati ona your sister no amuheta muti ucio na tete na uguo kiria wikite cio niguo mukuru ucio niguo mukuru ukiuma mbaũ njega cia gwaka amagaraga kararia piu no tondu mukiaria agikuhe ringi ukiumagara ni gukumutigĩra merĩ rĩ kana matano rĩ agakararia piu waiga ati murari hau na andu aciakira kaiga nie ndiaririe uhoro ucio ndakwirie muti waku niguo ria na ngikwira uyu ni wa ndungu urugamita ndungu muti uyu ni waku na ugakira your brother riu mbaũ wiki atia mbaũ no ngioire nie mbaũ agakiuria woe mbaũ muti hetwo nie na ngaturithia na ngari ha nginya gukuithia mugathie gwa cibu wakamwira muthie mukaiguithanie mugakora baba wanyu uria mukamukora kambia kumu-extort kahora kimani nguga kono andengera onokorwo no ngiri imwe ri yona ndaumira haria barabara ngicoka ri nguhota gutua cira ucio wi wothe riu wega nigetha mbaũ we ugitigwo na mbaũ nie nguthie gwetha tornado gaka kamwe njuke ndute wathani tondu ni muthuri wa muci uyu ni ithe wanyu mundu ungigwa ndakugithikiriria watho wakwa ri gathie gwetha tornado agithie akagure mugunda wake kuma mwakiranira na your brother utikana ugaikia moko kauga ona mbaũ icio ndigucienda na kuu ndigacoka ringi mwaikariria moko na your brother amuhurithania muhurithanagia kumuhurithania ona wikora muthuri by the way ni akuhe aria ugaka na akamuonia akuonia wega piu we ni we aronia athuri acio me mutugo ucio matimwitaga inyuothe egugwita ĩ wika kĩbandi uri okua ndi okua baba ona ithuĩ tũrĩ okuo tũrĩ hana maitũ guo nĩ wega ngeithĩria mami mũno rĩu ngoragia atĩ ũrambata rĩ ngwĩciragia no njũke Saturday no tondu ndikĩrĩ busy ukamũrio mũndũ ndakekaga ta mũtĩ ũgatũkaria nĩ ngoka Saturday tukonana ũgakĩambata ũkamũkora agũtwarana hau thutha wa kĩrĩa wa itangi agwamũrio nĩ ona he ũndũ nĩendaga twarie
Talu mucio ni nyonaga tariwe wiciragia kidogo ri. Tariwe na twakiri tu. Na ndona tondu ndarora ndungu wanyu. Ndaro akinuthia na ndaro ngaho. Hai andu acio nie ningia ngaiga atiriri. Mari o thutha kidogo. Riu kiria ngwendaga ri. Tondu mundu ndakagaga ta muti. Kia ngwenda gukuonia makinya. Mukinyire. Ngonia haku. Fanya ta mucio ni uri kiria. Ni uri wire kwina tuginya tumasani. Agutwara o hau akwa nona haha. Ha. Ndendo tari itina 15 othi ogwa na guikuruka utari ingi 25 hau ni haku ni haku ona itina icio ni ciaku ndwagikaga muno baba tondu ona nindagituraga ndiciragia nie ona no ngindora gwikombora macani wacoka muhuko kamutha nguici ithatu otathiite muno kahurira mukaguo waikoroka gacoka Ora mothe baba maundu maria turaragia horo wa gukombora macani ona tigukombora muthe ni arekereria rikuica mamuremete gitega muno bas akoya thimu ngaho morio baba kwero atia ndira kauru baba ndwagiikara ruiru muno ni uria gwaikarire baba riu waigua andu othe bururi wothe no kurira marira niguo ithu tuyana maitu guo tutie na uru ukumugeithia muno ngumugeithia ukwambata ri ni ndreciragia no njuke Friday hwaini githie uke kaundu ndendaga twarie ndahinga wira Friday ri no njuke koguo na ni ukarara ni ngoka njuke ndare nyume ku Saturday rucine ngwira maitu guo nigetha kia no anga muroka kana uroka ati wi wika kana ngoka ndio wika ndio wika kigeithia nyina atwana na ugeithia twana tu ngumageithia rayo ni tugakionana haya oka Friday Saturday kiroko ri uyu tene muno tene muno awa morio baba ndeni ndakirwo gwe ndarora ndaikia ritho riakwa na ndrumeni yakwa tondu matuko no marathira ningiraga ndakurora guo ngona ta wina rucio ena kaundu winako na rucio we babayu na no gwararite yo brother uria makiyo maria iyo aria wow baba you extortionist ali akogaira au aragaite 25 na 15 akogaira atumasani tu nä twaku kekwire wake na taki na tondu ina kesi ri ukamuria thimu yaku no yamukagira mbia baba no ni ona ndituranjuragia nä kuriganäirwo nä ariganäirwo nä we tarora he kindu ndaikia hau Morio ukona nyita sati uguo ati na ndukanage Morio ukoera Ngai ndukanage umuringite ngo ici ithano kengwire mugatungana ndongera your brother ni uragai ndungimwira ngiamba kumwira tondu ni we witirwo yes riu mwagitungana muri othe yes o mundu athie kurora macani make mukarugama macani-inĩ macio mareka mbia ndagokaga kana niĩ agĩkorwo niĩ ithe wanyu niĩ no ndingĩrora ciana ciakwa atĩ mũrũ atĩ okay mũgũkĩona ngĩkorwo ndĩmũkĩigua atĩ ngĩmũhe mũgũnda ndĩrarĩma we ngau atwaiga ndakũhete rĩ baba ithe tiwe wahũrĩire thimũ Monday Nairobi ngĩinũka niĩ ngĩũka na ndokire Friday ũtukũ we warĩ gũkũ agĩkorwo baba no ũkane niĩ ndirĩ ũndũ ũngiuga tigũkana nĩ kũrĩa warĩ gũkũ na ithe tiwe wanjĩ no kĩnyonia no kĩnjĩra na nginya ngĩthiĩ ngĩrũgama ũkĩnjĩra kumagia hau ũcoka gũthiĩ mwena wa itherero ngĩkũgaĩra ũkĩnjĩra na ũgĩcoka ũkĩnyonia ũkĩnjĩra thiĩ nginya makinya mangĩ kandĩrakua kũgaĩra mũgũnda ndĩ muoyo ũgua ndĩrakua
Agare ikomi. Muka italia na your brother. No asoka kurengi. Tondu we ndo baba anyu araria we no oraria. Your brother akirete atia? Akirete ki. Athikiririe rugano ru wega. Tondu ararigwo atia. O haria ndonete no muthira cokire agitanga huka kumuonia. We na ugacoka he muka guo kamwira atiriri. Ndungu itu no uthukitio horo cio wothe. Kuriga tondu nie ona ngionia baba nie na nindakwenda kuria twi haha. Na ndungu egukirite ki. Ndanaria. Icio ne kubanga babangite na muthe. Ni kugarura arangarurire. Nie ndejweririe ndahirwo na njube ati no urathire urangarura. Kugarura arangarurire. Muthe arangaruruka hete handu hau. Arahe ndungu witu. Riu kuma hau we na ndungu wanyu. Mukamenana. Oi. Aro egugwita ringi. Re no rigithii. Itono mucie kwanyu. Yes. Kwanyu athi wakora ko ati muthuri ari bata. We macinagirira reke ngwire. Ngiona yo kamaka. Ukaigua ati no wambitie ngui tigane baba ngui ire ko mucio hitingikorwo. Utingikoragwo? No atumitumena na my brother. Akimenithania na my sister. Akiuga ati nie ni njuga my sister ati ona mabataire kuma maingatwo ku mucio matikarage ku. Baba anyu. Baba anyu. Yes. Oraugire ati airetu acio mabataire kuingatwo kou. Oraugire nie mundu akungoria ndeto kuma Oruiru akandehero haha kunjira ati inyue a Wanjiru mutiagwo ko ati mutibataire ko kumubataire kuma nigetha muthie mone athuri na nigetha mutikana na tie rugai rwake rugai guku agitho nake ndari na iretu muda no wake kana no wako utire mwana na ria inyuothe muri ciana ciakwa mukahothania mundu 5,000 mukamuthigira cie 15 ureiretu ira baba anyu amuruireire kuiwa mbura ni uria amuruireire excited mwacokania ndundu we wanjikungiona cigana reke itumutigire ci 15 tumutige twethe mundu 5 ona muthenya ona ni aratwari na ndi mura my brother brother aitu matitwendete na riu mundu agwika atia uracoka ku mundu mwahitanirie nake ni ndu wa mugunda ni reke ngwire ni baba ni ndamwenda muno ni ndamwenda muno mwacokaniriria mukamukunjira 15 kana mukamuikiria thimu-ini mwakura mugithie kuhurira your brother ucio kumwiranga muthia kumuruma mukumwira umwe group ya WhatsApp kumwira uria atari hakiri ino uria mutikenda ona muthenya ona umwe kumwaranirie ni mundu wa muthemba uriku ucio uraingata andu wao mugunda ucio ni wake murathiite ni ndeto iriku icio uratwarire baba tikuraga muciari na stress riu ukira baba ati tubataire kuingata ithe kuu tikumunina na stress ukambata wani rugongo wa baba anyu kamuri baba gitumi kia njuke ni ndeto Wanjiru mauma guku ni ndeto cingorete na ngaigua ni wega njuke tondu ngoro yakwa ni koretwo ri nditu muno ni tondu riu makoretwo makinuma o muthenya nginya kuruma mutumia wakwa na atemaga kuruma kunjira ati we ni wokire ukimera moka guku ati ni nie ngoretwo ngiuka gukwira uhoro wa ati maingatwo guku magethe athuri nigetha matikanagairwo mugunda guku ati maingatwo ni guma na njire we ni uramerira ati ni njuka gukwira cinde tucio ndaumire Oruiru guka gukwira ugu nao mundu no akingatwo mundu tari guku na ithe matire kwao ugikingata atia mundu tari guku akaruga na poro boti anyitite muti uria wa guthecithia thi utaurumite gukahurira aria makarega kuoya ni maregire gukoyagira thimu batige kuoera nawe ukiuma kuma banyu to ni akuiguithia na akwira we ndangikingata araingata mundu na ni mwana wake ri ukagwa mondo mutigira ithatu extortionist we ati muthuri ari bata Kameme Classifieds. Nilikosea. Yes. Nilikosea. Kazi ya shetani hiyo. Kazi ya mbu.
Shetani Mwovu shetani. Yeah, but there is this young man yes wirigite kuhega story na akigenia muno nwe thaisi twe na anake mareciria muno twe na anake kata let me tell you titawe na titani yes akona muthoni akirete haha kaiga ndoragio tondu anake acio matirenda ithe ona tondu ndakiguire makigana na guku nginya na guku gwita gwate guku marari safari rari Naivasha maraigire mabatirio orogo na maracokirio orogo matirenda maundu maingi Andio by the way na mundu ungi uraragia guku social media yes akauga ndiwe uria gwaikarire riu ni kurathie gucenjetia kaundu keho yes I was talking to a gentleman some days back and he's not married. I think he's around 33 years of age, but he told me he had married. Alikuwa ameoa, alikuwa na bibi, msichana alikuwa amechukua waishi na yeye. Yes, lakini kwa safari kidogo tu ya kitu kama miezi 6 akaona hapana. Ndio yeye ndekaye gutaithagia kuona rucio. Yes. Ukana mituga ya mundu ukona na alikuwa amewa bibi ambaye alikuwa anafanya kazi. Yes. No aliwate hali amburi ya tereire muri hari. Hari hakiragwo the straw that broke the camel's back. Ni tokeni. Ucio matiganeire token. Ya zitima. Matiganeire token ya zitima. Iyo nio matiganeire. Na mwanake acio akiona acha. Sister hili kuwa na wewe. Sister hili sitaishi na wewe. No igwa ni muiretu uraruta wira. And then na matire mwana. Then at around kido ta thaa 10 cia muthenya ri. It was on a weekend, on a Saturday. Ati kido ta thaa 10 cia muthenya na the boy was ari wira we. Koguo ni abangite ne aumira no kuinuka gwika atia. Kuinuka. And it happened that akiinuka mucerere kidogo kido ati thaa 2 cia utuku. That the tondu no akigwa riu ni mwanake na muiretu matire na mwana. Si unajua unataka kuwa nyumbani karibu na yeye. Na miezi 6. Miezi 6 inastahili kuwa mko karibu pamoja. Msikue kama Adam na Hawa. Na hivyo ndio kuona. Ule akimhorera ate kindu mathaini ate mathaa 10. Akimhorera akimwira itoka ni ndira katia. Nirarira. Banyita. Akimwira ni ngogo. Ngugura. Ngoikeria weke atia. Wekire. And he forgot. Yes. Banyita. He forgot. And then it cried until it died. Yes. Thitima ikiura. Thaigire akimukora toro. Tondu thitima ni ikihorire na riu haha mieri ino 6 ya mbere ni mapenzi moto. Akimukora amukorire toro. Akiambiriire gani ati aragire kumutumira token ndiki. And the boy decided it is time you left. Just like that. Yes. It's time you go. Ule makurora na kumatirenda kurio. Ti kurio. Eno na uhuthira hakiri. Ugura. Hau ni wate acokire kuona atiriri ati maica maria maturite ma courtship na nginya kuhikania guku muiretu ucio ndari ateki any responsibility financial thiini wa kihiko kiriku kiu token tu nio yatumire agie na realization ati this girl all the while she has never spent even a single cent, and she is the one who is working, and she's working, and also the boy is working. Both of them were working. No anyita ndari spend even a single cent kwa wao. Lakini kwake yeye mwenyewe huwa anatumia anyita kugura maguta ma medarathini, maguta manungi wega, uthia kura kwa scheme, kugura maguta ma kwa gukiagira ndu cia muthemba ucio, no token. Na ndu token ya gwetererithia muthuri guo oke ni asiringi cigana, ona no igukura igana, ni ukugura igana umweterereke atia. She decided to go inside the bank. And she did the right thing. No, she did the most awful thing in this life. And I commended that boy. No, you talk to them, they'll tell you, if you try it one time, ate nwoni ya muthuri ucio, ate no uhote kugura, ate token yarira acererwo ni gwikira negua we ugure. From there, na kuma ihinda riu, that will be now uguo niguo rikaga nikamutuga kamutugo atiriri rucio ndigakorwo token mutumia etagwo atia thiini wa kirikaniro amuteithia. Thank you. Saidia kwani kazi yake ni gani? Akwanda aliye mwanake ucio niwe kirega muno, akwanda kabisa bure kabisa.
agweterere ate na kwaje ikarete nduma-ini ta murogi ni koro ena miano ni koro araroga ni ikare nigetha riri uyu oke akore nima ugwagire gwika gutuma tha icio nigetha rucio rungi ri amwira token ni rarira ri immediately agatuma immediate kwaje ona rajira token ni rarira na nie ngatumerire na nie ndiratuma cia take care oya kau kamwe tu gatoke ni ati tondu ni wa mwira nere yo ni responsibility yake marangania muno marangania pio ithwe nawe twi haha ni undu wa gwitua guo renda tutuike oguo nikio twi haha we are not rich yeah poor men that's the reason why that's the problem you know what device ro we tokwa merigo yothe nginya ya bini akorwo ni thitima akorwo ni biro ya mai ni oka ne rehagwo kana we mutumia ni wotumagirwo ukamo forwardira atiriri ni mundu agirirwo ahuthire his cogosity one ndaguo gukorwo ndiaguo kumukore nduma-ini ta murogi eke ora kwagirire ekire tokeni acoke okianjire atiriri babe kwani ulisahau anjire atiriri ni njikirire gaciri wetwa babe uriganirwo ni gwikira tokeni wi nduma-ini no ati yo ni gikarire nduma-ini kamuka wikania kwira na gwate haria mbere ndigwe kwira na gwikuru mukihurwo na mukirira ndigwe kwira nago wita babe tondu nengera tokeni akwende ndagwikira token agarie na aria marathi kuika that is one ground riu urekire ureka riu kugiria uragiria korenda muthoni ni kumwira ndiramwira korenda muthoni ni kumutara ndiramutara tondu riu kumutara kuu ni kumutara uru muno na ni akaria thina muno ciringi yaku muthoni we witagwo muteithia muteithanie wanyita tiwagwara moko iguru tiwagwara moko iguru ukurura guko muico gathie gwa Kajwangi wita Kajwangi hau ndakwira wageria ria mbere ati muthuri wa mwira responsibility ciake ni acio acikuye ke uria gwikana cio otire thiko ici riu no na riu ogwo uratara muthoni riu ogwo niguo mamu wa watarirwo na rika mararia thina reka mararia thina oria tumia na guku thile ikuhora ikiriraga hau fata ni umwirire kindu kiuru ni hore na nduna mwira mukora mirikitire tondu wira uri kwararuta nawe atakwendu ngenda kuona mutumia aku kwina utheri especially tari ihinda riu muri ria honeymoon riu ria mieri 6 ya mbere nekire ni uramenya ati ni akumisite na nikio roka inukite nekire tokeni agukore nduma iyo ni mundu ronge gukora thibitari wigitanda-ini gukwira ciana itire iraria we wodi urekerwo drip akwiraga beba tujakura awe tujakura shopping ni yakinya hinda ria shopping ukuga ati muthuri tondu ati ni umwirire wambe tuthie ugure na mbia ciaku ari gucokeria yes ari gucokeria yes thini waku ni guo na we responsible aone you are responsible man you forgot she do the necessary wanyita no ti atuike ati oka hau atiriri ndathia konge kwao okonda yanitie wakwane kiaroka kuoka kanyoje kwao rucio agoka kwire ni uronia marathire na Ivasa maracoka ugu marike maratarwo ni andu ta inyu kana anaketa makoya ngari Subaru magathie na magacoka uyu na muya ni tiki guothe ona no wone muoyo and you are going to live ever happily after akithi ndo igwa ndari na mundu nginya nekugea nekwana mundu ina mutwe mwega mundu urite thina akona atiriri kugura tokeni gutingituma akue kana guoko guguhinyaga kiria witagwo atia gatokeni tondu meciragia wona hinya ugikira cici akuri mona akara kauta gate gucoka rucio rungi wagura tokeni rucio rungi agakwira cukuru fees gwicokwo agakwira urehana ciaku ni ndigucokeria wagutigana no tari hita no mugatigana we lipa tegereza maisha muonie nake ni mundu ti nyamu ti njogu yaku ti ngombo yaku muonie ati no wike kaundu kanini kugura tokeni igana rucio ugokira ugithuaga ndaca no rucio muthuri ucio watu awoni uguo ni ati ni uri muguragira tokeni ni uri guraga tokeni ariganirwo mutigathikiririe kata mukurira tu mutapo no muthoni nduraigua hari undu ndirauga ni uraigua na ndakwira riu kwanyu gicambi ona thina uria ukite riu uroka utambite uguo utindika gutindika
ndira gutara ta baba wanyu utige ndo takeu one mundu utari na batara kiko gya kuda na batohike na batohike ati wathi wahikio ni mundu ti mukuage ta mwana ni korwo ari muthuri kiko ne guteithania akwa ari muthuri mucio ucio mnasaidiana responsibility ciake ciothe ndukambiririe kumuteithiriria taru ndugituika ati taru ana athuri aingi aya wona guku aria mehandite tha ici ungiuria atumia ao megukwira muthuri ndamuigaga ngongo ni ndamukumbatagira bata ni orore wone na brain akiri njaga oko ndari ni sawa oko ni mundu rona taru mundu ta imagine ona taru ati nyue nyina aburu arahurira ha kunjuria kunjira ati tokeni ni irarira ni tagirwo guthi kumute tuya tukiaria ngono ukihinya otirege we rona ukihinya okamuikiria ni kana uria njira ati tokeni ni irarira ni akire ya ciringi 50 ukorwo ngoro yakinya I take care of the rest ya uragira kuja ati tokeni ni irarira ndakombe kwao ambe atikire kia thina ucio kera ona kenera areciria ndo arakiorega areciria Eria mwanake ucireke gwe ukona muoyo tene ngai we thaa igiri kiroko we muoyo ugakorwo wina guo we niwe menya tene muno ti oro agutinda handu maguikarire mugongo ni ta wokite thi gukua andu na mundu aimire kwao mieri 6 ngiko wambiriria kwira muiritu ucio na abataire ona gukwa ikarite maica maria mega moriganiirwo mieri 6 ni wikirite tokeni ri mieri 6 ti we muiritu we mundurume ni wikirite tokeni ri kaya horagia thitima mwena wake na kioragia mwena wake mieri 6 turekite ndakoretwo agikuona we betumia pesa yako kuona aweke na mpata ndani ya blanketi akifanya nini anastahili kuwa pale kwa meza na nikojea kindu kia mbere ni aramenya ni uramumisi tondu ni hinda riu kogwa ukumukora ndumaine na ndukumuona ndamukora ndumaine agikate akari murogi ndukumuona ndumaine arathie no tukucio urainukithia uguo na wiriro wikire token ni kindu gia kuriganirwo gwikira bio ena mundu winyu na uramenya nyumba ugithokomera nda yake tu kwanja nda yake wonera nda yake uramitwa special kone yaku ngeirukire tene no riwe na uri okite hau acoke riu nike guciarire ciana no guruki ucio kwa mundu wagu ukororo tene ukona ni ndiragia ciana nake one mundu wa gukora nginya kanitha iria kwandikagire message aikarite moro na aikarite moro umeja muhothi ndane ati tutinoka na muhothi niwe turorete iguru jikeria ni getha jikie rathimo akwende muthoni witu reke ngwire riu we na gutura wi wika ndathino gutura wi wika wambiriria kurathirwo muthoni ndungituika ningi ati uratuire wi wiki wi mwega weciria ati no wahika ati maundu responsibility imwe ni kuoyo ni mundu ati we ningi wathie kucioya ciangia ciake na ni mundu rume urathie kuoerwo na wauma kwanyu na wauma gwaku wathie gwake urathie gwika ati ko urathie kuoerwo urathie gwika ati gwake eke urathie gwika gwake mwathie muoyanire ti uthie ukoherwo koru muno riu nowadays arume marathie na ibasa makaenja mbeca magacoka marerorera iretu uguo na nyamu ĩrĩa ĩtagwo nyamu ĩyo ndurumeni baino kiura no ti mũru no reke njikare handĩ wika ona hĩtũkĩra na nĩ anake atheri matingĩaria ihinda nĩ ikinyu mũico nĩinyuĩ mũrĩtũiga wathiĩ kũgarũrũkanĩtwo muthako ti mũru ũkanĩndĩte tokeni mukamba kuiguana bills iria we arĩrĩhaga nawe ũrĩrĩhaga tikuiguanĩra nĩ mũthiĩte rĩu ndio nĩguo nakĩmũria ũkamũragia atĩrĩrĩ tondũ nĩ agĩkinya mĩaka ĩrĩa ndũrĩ kĩndũ ũrĩhaga gũkũ rĩ ndũgĩke o kaũndũ onawe ĩtakũmũthaitha ũreka atĩ ũramũthaitha arĩhe nyũmba nake mweri ũmwe tu arĩhe nyũmba nake mweri ũmwe tu no tondũ mũthenya ũmwe nĩ ũgoka andũ anya mũgwanja menyitĩrĩre mũndũ ũyũ mũndũrũme ũmwe tondũ ta rĩu angĩkorwo acio marathire na ibasa na maracoka rĩ nĩtikuga nĩ marĩkanĩtie na mũthako ũcio thaa ithuĩ tũtigarĩte wera ndĩrĩ gũkora thaa 6 magwetereire haha oiga tu tũrenda tũrĩtwa rĩu kata nĩgetha mahinge mũgwanja ũkĩrĩ na ũmwe atanacaithĩtio rĩu kaha
Arwaja mugwanja wejitirire we. Baiga tu ona mereji na ngari utire no ndungi turenda. Oritwa tu. Oritwa tu. Gwitania tu nake. Ithio gutire irio cia nda twina cio. Gwa guikara twina kuo. Turenda all the just the name. Yes. It is happening. It is happening. Ana ke atareke ngwire. Tau no na ko twari na ugita ucio ithuĩ. Tungiri mbere ta guthuka mutwe ithuĩ. Idale. Tungiri mbere reke ngwire. Na ithuĩ tungiri na mabũrũti kuria kire. Zimamani. Kono tianyukire kuikania. Mekere okuite mirigo wika ona nikio rainama. Ogwa mirigo wika. Terio na rũmbo rũrĩa rwahũrwo na okiroga kana mũno. Jaura mirigo yothe ĩrĩa mĩritũ ngamenya nĩ ĩrĩkũ na ĩrĩa mĩhũthũ ngamenya nĩ ĩrĩkũ. Asante. Ndagũthomire haha ndĩrakora wacienda mũno na andũ ciganagia naguo tongo ũrĩa no gĩkuo thĩtiguo no nĩ wakĩmenya he harĩa andũ makinyaga makamenya yes we are good to go now as a family mwita muthuri na mutumia ta rĩu mwita na nyina angari mwakĩra mũkamenya na ti therũ Ngai nĩekĩte atĩa nyatũrazimĩte kana ona ti Ngai reke tweherie Ngai hau tondũ no nginya wethe. Yes. Lazima utafute. Yeah, can I tell you? Nuona miaka ĩrĩa yothe ng'ombe cia Maathai ona rĩrĩa cianatonya gũkũ Nairobi town. Ng'ombe icio itirĩ ciatuĩkanĩria runda. Aca. Ndũrĩ igokona mũndũ akĩhũra mbũri ũguo. Ituĩkanĩria runda atĩ ciumĩrĩra gabarabara ĩno ĩngĩ ya Limuru. Tũcionaga thĩ ndĩgua. Karigwo kũirĩaga kĩ. Ajita kakola mebre no kuona mbũri ituĩkanĩirie kũu. Ajita yes no nginya maũndũ matuĩke atĩ nĩ machenjia nĩ ũndũ wa tũnyamũ ũrĩa tũreka atĩa tũraingĩra na on top of that by the kũrĩ na maũndũ ona nyina Ngai atageka mbeca cioka you never do them. Yes nĩ hakinyaga handũ gakoraga atĩ ta rĩu okorwo nĩ ta gwaku wacomoka is very hard atĩ tuge onoko mũkĩrĩ nake bedroom oro ũyũ atĩ kũiguaga atĩ ningĩ atondũ Ngai nĩ uma kanga ciathi atĩ nĩ mithenya ya kwara oriri ni gwakwa njaraga oriri kuma Monday nginya Wednesday muthuri ucio ni mutumia ni muthuri tondu kuma Wednesday nginya Saturday takoneka kuma Saturday nginya Wednesday ni gwakwa njaraga oriri kuma Monday nginya Wednesday ni ikoragwo njute yakwa naguo kuma Thursday ginya Sunday ni mutumia ni ti mama tondu riri no ginya wike atia waru toida tuoka ri tunyamu tuoka macuka macio ona tondu ndungikorwo na macuka mana matano aca wina mbia wina mbeca ukoragwo na macuka ta 30 40 macuka ma muthemba riu macenjagia oro muthenya na ti mutumia ucenjagia aca ni kuri riu muiritu uria mutrustete mwena-inĩ rĩu atĩ nĩwe ũcio nĩwe ũrĩtakagirio aingĩre bedroom oingĩraga bedroom kũrĩa oingĩraga mũciĩ ũgakora atĩ nginya mũirĩtu ũcio wa wĩra ena uniform yes chuka ũcio ũgacenjio kĩ o mũthenya daily o mũthenya na tinyiraga Ngai aca kwĩna mũirĩtu tu mwĩhokeire tu toro wanyu mũkamwĩhokera tu kũbanga nguo kũu kwanyu abange nguo cianyu acihũre pathi ndoĩ harĩa wa mũnyinji ciaku cikaraga ndoĩ harĩa indo ingĩ cikaraga ndarĩ kĩndũ atoĩ ũcio rĩu agakorwo atĩ ũcio nĩguo wĩra wake kĩo ndio kazi yake ũcio no wĩna access ya kũingĩra bedroom ĩyo na mũgagĩcagũra mũndũ mwega. No, you don't have an option there. You're not consulted. Kĩo nĩ wakũiya no mũgagĩcagũra mũndũ mwega ti atĩ ndakaiye no mũndũ tangĩruta ndeto na nja ndona ithito cigagwo bedroom ũtaũkagĩra kũndũ kũu nĩ kũrĩ nyamũ irĩithagio mũndũ tangĩruta ndeto na gũkũ ona mona andũ acio mena mbia rĩ we ndeto itiaragio mũno kana mũndũ wakwenda rĩ ona thuarĩ yaku ya thĩinĩ arigagwo wĩkagĩra kĩ Eri ko ni koragwo kuna mubango waku ni koragwo naguo no muthuri ucio kwari horo ama de kindu kingi akoragwo nakio thiini riti kindu kingi akagira thiini kindu kingi akagira thiini riu handu hogo ni waguo wethe mundu mwega kuiga thiri mundu kuiga ki thiri
mundu kuiga thiri mundu ri hura huraga riu ku ti ati nyira ngare o atindaga gikwira hau ati Saturday ndari kundu arathi ati nagakorwo agika general general kiri ya bedroom yanyu ati ginya iratu kwena iratu imote utereka gwikira cio ira rukungu ziuru wage atuindo wage atuindo nginya muiretu kwena nginya uria uraruga mundu wa kuruga ni chef no korwo ni nyu mucenjanagia macuka kwanyu ati nyitira mwena o nayo nyite mwena uyu ri uthinekere mutire murakinya you are way off era hata guthinekera oriri mutumia agwetereire ti getha mucenjie cuka thutha wa ciumia igiri wetereire tondu ngai reke murathimite mwina gitanda kiria gikoragwo gatagati nä githä tiguo no rä u arakwä nä we atindete ona nä arakå hå rä ra å kå rä a å rakinya thaa cigana kamera ndirä kå raihu agä å ke tone nä ndärenda gå koma å geciä nä kaå ndå kega aragwä tä ra wakinya agakwä ra ngwendaga å nyitä re cuka mwena å rä a no thinä kä re cuka å yå nä å cokete kå rä a kå balance ona ugakwä ha we arwage atå nyamå ũgakorwo kwĩna mũndũ ũragũtĩkĩra kĩa atĩ area yo na ndũramaka na haustuki na your wife haustuki atĩ ũrĩrĩ ũcio we ona ũngĩinũka ũkore nyina ngarĩ ndarĩ kuo nĩ ũramenya wĩ sawa indo kĩndũ gĩothe nĩ ũĩ harĩa kĩigagwo tondũ ũrĩa nĩ abangĩte no ti ta rĩu ũrathiĩ ũgakora mũrĩngĩti no ũrĩa ũcomokire ũrĩa na tondũ umire mbere yake rĩ ũguo nĩguo ũtigirwo ũguo nake nĩ acererwo ũkara haku ndũĩ kwĩ andũ makoragwo notorious agucagia mũrĩngĩti na cuka ũcio hake nokorwo nawe wĩka ũguo na guoko ũikare wega aingĩra mĩrĩngĩti-inĩ agetĩra rĩu nyina wake nyina wa ciana rĩrĩa kĩara ũrĩrĩ you realize those things if God allow there are things that you never experience in this world and some few gentlemen here and there are enjoying those things man ora ukomera gitanda gĩkĩrĩa gĩgatagatĩ ka ũrĩrĩ mũthoni ũkamenya nĩ mwatuĩkania mũthea ka bedroom ĩraingĩra gĩtanda gatagatĩ ũguo ũkamenya nĩ mwatuĩkania 4x5 no acirongeci mũretirania na rũthingo rĩ atĩ gĩtanda kĩanyu nĩ kĩrĩ mwena wa rũthingo-inĩ na wa mũromo-inĩ acirongeci mũretirania rũthingo-inĩ atĩ nĩ ũkomaga mũromo-inĩ na nĩ ũkomaga rũthingo we ũmenye mũturanagĩrwo thĩinĩ wa hacũra nĩ thirikari still hustling rĩu ũcoka waima hau gĩkĩro kĩu kĩngĩ nĩ ũrĩrĩ ũcio ũkoragwo atĩ wĩna mũndũ wa kwara atĩ we wona wathiĩ nginya waruta nguo ciaku wĩ harĩa ũcigaga he mũndũ ũgoka rĩu gũcibangania acirute nĩgetha atware igĩgekĩrwo macini-inĩ wĩra ũrĩa mũnene ũrutaga kũu we no gwĩthamba ũtirĩ ũngĩ tondũ nginya nguo wĩ mũbangĩre ikahũrwo bathi na ikanyorothwo ikahũrwo bathi where you just go and choose nĩ ũramenya korwo nĩ tai yakwa tai cigagwo haha thogithi cigagwo haha shati nayo nĩ haha na nginya nguo ici thuti ikona cikoragwo hana na mũirĩtu ũcio by then akoragwo ahetwo nginya rũtha rwa kũhũrĩra mũndũ ũrĩa wĩkaga atĩ ũrĩa mũndũ ũrecaga nĩ akoragwo nginya na rũtha ĩrĩa kũmũhũrĩra akaiga na tai haha ya mũthee rĩ nĩ ndĩreciria tũmĩcenjie tondũ kwĩna tai ingĩ koretwo ngĩona ciumĩte akoria mũrehere ta 20 na ndũkahananie kara we nĩ ũirie ndaga na kuorĩte irie ndaga ĩrĩa ũkarera mũthoni araigire ĩretagwo atĩa fuciaka one fucia fucia papo kampi mũrehere fucia 4 papo mũrehere fucia 5 hau na agĩcoka akiuga rĩu maũndũ maya mangĩ okorwo nĩ wa mũnyinyi ũkũreherwo cigana no yonetia ona ndũrĩ na bata gũthiĩ na kũu we ndũkĩrĩ batara gũthiĩ na kũu we Ngai nĩ ũkũiga hau ũrenda we hau ũkũiga hau harĩa ũrerirwo ĩno ndĩraiguire akiuga nĩ mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo kiuga handũ tũrarĩ atũthomithagĩa atwĩrire atĩrĩrĩ
Ukikenerera gakari karia te kanyuaga mata. Wanyita? Yes. Gakari karia gakagatia? Kanyuaga mata. Kanyuaga mata. Ngaida ndagikeno kiu giaku kithire. Ndienda waikara ukigana gaga ukanyuaga mata. Andu kuma aguthie Nyeri kanyuaga ngiri. Wewe kou. Rakanera kono wa munyi. Wa munyi wadate. Akole nyina ngare no uretie no uragura no urathi gwitia kuri ku. Atangi kiona tha icio. Tha icio kuonera tha icio ku. Riu muiretu twandika riu niwe. Urikoraga njeru ipakitwo ku. Serugwa wira wake. Na pack mpya na mavesti. Sitanagiria mwe na mavesti. Ngale akenda ngatengeria. Aragiri atiriri mundu ucio arageriria muno. Arugire nake muthuri uria wina ngari enyuaga gukuma guthie Nyeri. Enyuaga tuge 8,000 kana 10,000. Ngai ndari hingo nake nda kumuhereria gikeno kiu. Enda gaikara o hau. Ewe ngenda atuta. Ewe kondo enda maica macio magwaku kuingiragwo ni muiretu wa wira. Ngai ndangitikira kuingirwo bedroom yaku. Ni andengere tengeria ni ngikinya. Itana kura muno. Ningine ne batole ko dakinya 70 ndio ukaingiraga muiretu wa kundo. Acha ona 70 tojo. Ukarigano na wikaire. Akinya 70 utikate no mo gondo atindane na kigi ya gwikira ndandore tha ici. Agakorora tha ici ki. Iyo ni ombeaka. Iyo ni ombeaka itakikurehera thina. Tha ici nyira ngareti yari gwithondekera uriri. Kamugiko mutongete atia. Embe akere arame yoga ko mumunye joya. Guti undu munene ingika. Undu munene ungiona. I'm telling you. Letwa Rigaga Shiama. Na letwa leo Mary Gethinji amesema ni jina ambalo analifahamu. Yes, na ndio kio na Cristiano Ronaldo akitoa kuhoya, we pray through that name. Yes. Yeah. In Jesus name we pray and believe. Amen. Amen. Mnachikana mikono kabla hamjalala. Ndio mnaomba. Yes. Yes, ndio hilo jina liweze kumuondolea zile ndoto ambao ni chafu chafu. Yes. Ndoto zingine ambazo unaotaga, by the way, unaotaga tu bibi yako akikuua. Kama amekunyoga, unaweka hiyo jina katika hiyo ndoto. Huyo munyogo unaenda. Ama kibiza na paga. I'm telling you. Unakibizwa na pawaso na bibi yako. Aito. Uraiko ni anataka hiyo kende mota ule. Ora kana wakoraga ukaigua mutumia waku okira ukite muno amakite piu. Nginyo nawe ukaigua. No ugokira. Ukamuria niki wa Kamau. Ukite piu. Umenichoka. Agakwira ati no kumuitaga. Tikana okumutegeretie na ithanwa. Aduka nikana ukanirushia ikiria na kunigonga kwa kichwa. Ndio imeamka. Kana ukaiwa kiuga abu. Ndio baugaga. Ukaiwa kafu. Okay. John. Ai. Agora ati ati ndaroto ngĩnjũraga na nĩ ndakorwo ndakua. Ndũkĩmenya ngĩkwĩra ũmenye kwenio. Kĩroto gĩkĩ ndũbataire gũkua. Ati nĩona nginya ngiuma muoyo-inĩ ũyũ. Kĩroto-inĩ gĩothe ti kĩroto bataire gũkua. Master ndakuaga kĩroto-inĩ. Aca. Starring ndakuaga kĩroto-inĩ. No rĩu ndũĩ thĩna wa tumia nao nĩ mahotaga kũgarũra. Nĩ akũgarũra nĩgetha ũtuĩke nĩwohĩtĩtie. Atĩ nĩũmũragire kĩroto-inĩ. Nĩũmũragire. Ũkamũria harabu. Ndĩmuonia mwĩna mũtumia mũingĩ ũngĩ. Ũraigua atĩ ũkamũria atĩrĩ harabu waku ũkaigua kwĩra atĩrĩrĩ atĩ muoyo ũcio ndũnakorwo nyuma biũ. Ũgĩthiĩ kuma nĩguo ndokĩra. Atĩ ndinakorwo ndakua biũ. Nĩũkũnjũragaga. Iroto imwe ta icio rĩ, there is a way of stopping them. Yes, kuhoya mbere ya ukomete. Kumwĩra ndagakwĩra ũrĩa kũrotaga. Do not encourage it.
The problem with kiroto no rengenda guki thondeka mwira ndagacoke kurota nawe ethe mundu ungi wa kumuragaga. Tondu a dream is just a dream. Yes, but they say is the talk of the subconscious. That's what they say. Yes. Ati kaigiri urotaga undu uria we see one Syria we see maibe muturire waku ati ni urotaga kiondu the experience that you are going through. Yes. For example riri utari bia we muharu ni kurota utengere ukirio ni hiti we turotorotaga by the way tariu ona hindi utari mbeca ukarota ati muma na Ruto we mwene ona no kumwadvisaga ati no kumwiraga uria tugwaka barabara iguru wa Thika super highway tinwe mukwaragia na hindi nduri onaki urokira rucini ukarigwo mukuria ki. Those are the dreams. Yes. Ni maugaga ati ni subconscious yaku, the talk of the subconscious. Ati ni werageria ku express even the things that you go through. Yes. Maundu mangiri utaragia no taugaga thima no gukira iroto cia wana if you by the way maidi yaku twire ndoko jogu nawe irore ungibehave atia wokira ukarota kiroto funny by the way iroto ingi funny pure by the way irio ngita funny tondu kindu kia mbere ndunamenya kuria uma. That is one thing. Yes. Ndunamenya kuria uma. Secondly iroto ingi urotaga ati ni kurwa mukurwaga na wahura andu ta 10 we wika ndwire ni maidi yaku irenda uragwo ni maidi yaku inogetio niwe egena meciria wiciritie matari kuria mari indeine maidi urenda ukoragwo ela ni kuri iroto urotaga ukarota ati andu aria mwinao ni mundu utari wona ugo mundu ekwira ati kana ona ngitwa kwira mundu kamwiraga ni ona lwa tumana gutiri mundu no mwenjui gutiri mundu ona uti mundu ndona ndona mundu ndikumanyaga ni asi ndorire ndarona uti mundu ramenya na iroto ingi gucokagia na thutha handu wari yes ukaharirikana wega muno handu wari na handu taririkanaga igagukiroto igagucokia na kou no ni kuri iroto icio riu ukirota ifataraga kuhorwo by the way because I tend to think that there are also spiritual battles in your life especially gukembe ukirota riu na aria makehurukire ukiragwo ukonaga guka anyu mukirianira nake na no ukwiragwo muhurire matumbi meri na ni ahurukire uri otwitwo ukira okoni ucio twitwo ri ukira hura matumbi meri weria niwe ukwiyaragiria mwiri waku ina deficiency ya indo iria ikoragwo itumbi-ini okoragwo mostly ugikorwo ukiona ati ukirota na mundu wa uhurukite mundu wanyu ati ni vision ukoragwo winayo kana kioneki ukoragwo winakio kana undu ukoragwo ukienda gwika ugacoka ugatuika ni delayed within waku otire ati uri otwitwo gukira gwa ati akwirage ati umuhurire matumbi meri ate no ndo otire we okira ria matumbi otwitwo cio we mwiri waku wina thina wa kwaga indo imwe thiini wa mwiri but the truth ni ati iroto gutire mundu ungihota gutaura kiroto ona gucikontrol iroto ni itauragwo gutire mundu uri ungithoma na ndora manathoma gutire mundu ungiukomure ndirarotaga tiga riu kwiciriria maundu ta macio ati ni uhoro wa ati anga wina undu ure uturaga wiriragiria gwika wina ndiri utekite tikio rarota na mundu wanyu akuire urenda kunjira thakame ya Juthubu ndituraga ndo Joseph ule watauragira Herod andora matura andu ame guku thino we ni kuri utari wagio ni kiroto gataurirwo gikahinga tiri andu meku matauraga iroto metagwo ate muthoni na githungu andu cio matauraga iroto na tio diviners metagwo kanitha-ini ti kanitha-ini ti necessarily kanitha-ini kiroto ndwe ndure wakorwo na kwega guthumbura thina niguo tumaga mundu amenye andu kure guo ndanathoma uhoro wa iroto we tiga nacio mandikite urogea na thina riu ugia na thina ukorwo ati ni urotagwo muthenya na undu fulani ona tungigua ona waya rutha no ukirotaga kiroto ukona ati ira ni urarotire kiroto fulani kirakinya handu hana umuthi goko gakoma ningi no ukona kiroto kio ni giathie na mbere ndiri kona thina ucio Ndigona problem. Ndio warota basi. Ndigona problem huyo. Ndiraga kiroto giko continue. Kore iroto i continue kana ukarota ukahinduka
ukaigwa ni komenya ni kurota kurotaga wacoka toro ningi gigathie na mbere gwata tumena mathina manene gukira. Like the truth is, tire mundu uri wahota gutaura kiroto niki na guti mundu gi control tene ni hogwenda gukwira ibuku thoma ibuku riria kiria kirikaniro-ini ri atauri iroto mekuo mana tauro na Joseph ari umwe ona nikio kia muteithirie muno gutaurira Herode gutaurira Firauni ura gugucoka guikare no na riu andu acio ri there tondu ni nguririkana hindi imwe ndanaigua na ndi rugano rwaheanagwo na ndaigua rukihanwo na kuu gwitu ati ni hari muthuri wetitie iratu yagicoka akihuruka etitie iratu riu acokaga goko kiroto-ini he uria etitie iratu akamwiraga arenda ki iratu riu akarigagwo atiriri gwika atia na ndihota kumuthikuria tumwikire iratu agithia agitwarira mundu ucio horo uria wamutaurire kihoto kiu akimwira uria gwika na githira na muthuri ucio ndacokire guka gwitia iratu ringi nicio tutakirumi handu hakora taura kiroto gwitia iratu atakire witira yale visi yake yale visi yake mwanene wake no no ego ciarotago agitio iratu ni na riria athire ringi athire agikirwo iratu icio tware hana kana wikio rumbuwethe mundu ria twitwo neguo agatugia atiriri iroto mundu kuringana uria urarota ri wehoya ira Ngai ukomukagu arotaga ukimuraga ri uria Ngai agukurehera ungi atia tararota iroto cia wandogu tondu wendo kora intention ondu kina intention iyo ri uria Ngai uria angikwehererio cia kurehere ungi urarota iroto ciina mutwe mwega ti mundu agutindaga hau ni mbu arauga niki yo amukiria gakwira ningi ningi no kiroto kiria kirangia no kio ndugatinde ukiuria mundu ati kiroto ati ukirate anga mahemete uguo tukamuria niki we murehere mai oko ni arenda kunyua anyua we wikunikiria urore mwena uria ungi ndukarekia gutari tigere kuhe iroto ciake hau ahota gutura akuigite gakoni ni akuiga kona-ini koru muno iroto ti watwarire mutungatiri wanyu ciorotaga Meme Weekender. gakuria kwanyu Jeto John Jage the talented one. Yes, John Jage no araiga ni tutiganite nao na nyabura na kaganira igwa amenete nginya muthenya uria mekiri atia macemanirie the regrets. Yes. And Paul Cavell has said hi ndagithika muno telling me that John Jage will be performing there ara muigaini. Yes, gucia ndara mereira hau na kuno meno yana gukutaunia kana agawira no wagira pio irabuire iroka town ni karo cionete thikarundo eno geragara kou kiria juhegi mugitagwo Capital Noya Capital Noah ti Noya no ni Noah ni Noah okay Capital Noah ikoragwo kuria Kiambu Road kiu John Jage no ahitukiire utora na ningi hituka riu ithuĩ we are being pushed now to muigaini riu nginya ona haha brandi riu ri no mundu ni agikagwo ukaigwa ati free your space. Yes tukago hena ga kitchen ya gadoi hena Al Capone hena tago ndoi no ko Thika Road icio ndirigete kurwa mwana ucio Volt kwena leu the new kid in the block. Yes, Volt ile hare hetagwo Shooks hare akiria ni hare na Petro ile ya mwaria kurigania na hau kwina safari pa kurika muthuri handu twetagwo muthuri Shooks handu hetagwo Shooks place hare na hau go thutha kaundu eni kid the new kid muthoni yo ikinya Volt
Eri kare ngĩingĩra kũu rĩu kare rĩu rĩko. Wewe utaga ngĩingĩra kũu. Ndahota kũhũrwo. Ona tiga kũhũrwo. Nginya bouncer ndangĩkũrora. Ndagĩthira rĩrĩa nani. Kũrora kuonekana ii nĩ mũndũ woka gwetha. Nĩ mwana waku woka gwetha kũu. Aonekana nĩ kũruta mbara. Aonekana nĩ kũruta mbara. Kũu ndũngĩingĩra mũthuri. Kũu ndũngĩthiĩ kũnyua kũu. Koguo rĩu ũrenda kuga atĩa? Ona nĩ ũcoketio mũigai-inĩ comfortably. Itarĩ na nĩkĩo John Njagi ataroka na gũkũ. Kũu ndangĩ ona ngĩringĩrĩria. Ũgũthika na indo cia bandi ona hatirĩ handũ ha bandi. Gũtirĩ. Rĩu ona kĩrĩa gĩkoragwo gĩthondeketwo kĩnene kũu nĩ harĩa ha DJ. Ha DJ nĩ hako hathondeketwo wega rĩu. Rĩu mang'ang'anaga no gwaka handũ harĩa hega mũno. Harĩa hega biũ ha DJ. Ĩtagwo DJ booth. Yes, na nĩgetha hakorwo na macini iria njega biũ. Yes. Cia DJ. No nĩ njũĩ mũthuri ũngĩtũingĩria kũu Volt. Volt? He mũthuri nĩ njũĩ. Ũngĩtũtonyia kũu. Tuikare ku muthuri ndegũgĩtwethera handũ tondũ we nĩagĩkoragwo kuo. Maina wa Kamau ũrarũgama Mathare MP nĩagũtũtonyia atĩrĩrĩ mũndũ ũrarũgama Mathare kaĩ Mathare kũrĩa athuri akũrũ aikia kura athiĩ gwetha kura kũ gĩtia nake naka Maina wa Kamau aramoima thutha aste ana no kũhũrĩra betagwo atĩa aya macokanagĩrĩria andũ chief campaign acio kamwe wĩkũ uko wapi? Niko hapa Volt, wacha nikuje. Ithuĩ twĩna kũu ithuĩ twĩna kũu Mũthoni ndakĩingĩra gũkwa tũrehera mariboti kuma Rwĩsambu kuma Rwĩsambu rĩu gũthiĩ na hau rĩ rĩu kairia kau hena handũ ũngĩingĩra nĩguo kuma Rwĩsambu no ingĩre Gĩthũrai 45 ũthiĩ DS rĩu naho rĩ atĩrĩrĩ reke twarie ũma DS tũtigĩire kahũthũ etagwo wakĩrĩa ũrĩa wakĩrĩa wa Gatukũyũ ũcio nĩwe tũtigĩire DS. By the way ndĩahangĩrĩgu angĩkorwo rĩu ti mũigai-inĩ no ingĩre Comfy Comfy no ingĩre Comfy nĩũgũtonya Comfy nĩũkũingĩra Comfy kũrĩ na athuri acio metagwo ũrĩa wa Gĩcomo nĩũkũmakora kũu wa Gĩcomo nĩũkũmũkora Comfy ngurubu ĩyo ha Failures rĩu athuri acio mathiaga kwĩyandĩra pole kũu ucoke ũthiĩ rĩu tũgĩthiĩre bypass ũgĩthiĩ na kũrĩa mwena wa Green Spot kana 1.7 yona 1.7 nĩrĩ clientele nĩrĩ andũ ayo na kũu gũtirĩ mumo gũtirĩ na mumo gũtirĩ mumo no nona rĩu nĩ off mũno tondũ nĩ ũthiĩte mũno kana rĩu hau ha Gĩcũkĩ terminal 1 no off grid hau heheho Green Spot ĩrĩa Green Spot mũndũ anjĩgĩte thiaga hau ĩkĩmũria nĩkĩ akĩnyaga girlfriend yake ĩrĩa yamũteire rĩ ĩkorwo ĩkomborete koguo egwa Gĩcũkĩ nĩona girlfriend nyũmba ya girlfriend yamũteire akona thitima nĩyakĩra akona thitima niĩ ndithiaga hau ha Gĩcũkĩ Tamiro wanu ũgĩcoka mwena ũyũ ũngĩ rĩu wa kũrĩa gwa Kamau mwena ũyũ wa Membule harĩa ha Kamau kana ũgĩthiĩ rĩu ũkĩingĩra hau Outvest hau Outvest ĩkoragwo hau Outvest nĩ ũkũingĩra nĩũgũtonya nĩ ũkũingĩra ona kana Plant House no ĩreke ngwĩre he ũndũ ũmwe ũrariganĩrwo ũraria ũhoro wa irabu ciĩna bandi kana itarĩ tondũ rĩu irabu iria waguo ũkorwo ũkĩgweta rĩ kũrũ kwĩna marebe okorwo gũtirĩ ũthiĩ ĩngĩrĩte ũtakĩrĩ gwa Kamau gũtirĩ ũthiĩ backyard rĩu kũu nĩ baba ya rĩu kũu marigũ-inĩ rĩu wĩ kũu wale ũgĩtuaga iembe tiga tue iembe ona mwene kũu tũkagĩa kũrĩa nĩ wĩrĩgĩte kũrĩa irigũ rĩa gũkũ backyard ũthiĩ kĩndũ kĩinaga ona karendi ũgore mũthama kũu
Nema tukire Muigai kumagia hau ri uthi uje kuma hau ni kwa babas nema ri kumagia hau no uthire Muigai ri o Muigai no kurugamira Muigai na nema tukuma uri ona rutari okena tondu riu mukire wa irabu icio irathie ciukite ri ndu iguthie cio andite na Thika Road uguo na riu iria irakwo menye ndakura kirabu kiria giothe kirakwo guti mundu ungiaka kirabu tarendi go thaici gutire ati wina clientele ati ya mundu wa kuma miaka 30 guthie na iguru gutire ati uraka we umenyete kiria urakira andu aya akuma 18 years ari ndu na 20 years mena disposable income mena yo na namba nene ti hikanu riu we suva yaku imwe uramikira mathabu na ndikona gathuri ingi mamba gukira matonya kirabu mete igire makamba gukira ni gutara beta komento sam mento sam danywa ici igire ikinywa ngemwe kari ndigekira maguta 540 na nyuma na ngiri sigare 440 460 460 iria rucini na fea ya mwana na guthie thukuru mukaiga ona rucio ndiguka tondu kwa njariwe ena mwana rathie tua ndirihire agekora thukuru oganywa igire ukainuka we ndurabutire mundu urakubatara ndagarete Kiambu Road just the other day and I think it was past 3 na kugugu na ndi 3 am ti 3 pm am how area yori hari na jam how ha capital no hari na jam hari na ke na jam 3 na ndungana pick up hau pick up ndi home radi na viru jabo na viru da icio ndora kou gari cia mithembe yo na riu Muigai-ini ni gukora pick up kwa ya Muigai-ini ona ni gukora na macica utathire kugira ng'ombe macica au garakanywa kimwenyo na njira kwara ati yakonde kira kugeithia sojai ati wajiga kana kaveu ade gwenda gukuira andu akwa kanyama kahiu ndatonya hai ndakora kaveu ndauga reke ngiambe tukiarangia ona ni gutukire ndo ni thathi taru cio tuku niguo arakwira atiriri reke nyambe nyirukie murigo ndi naguo ndina macica ng'ombe ndina macica ma ng'ombe koguo igureta aruka poni anga nduri undoga na indo cia muthemba ta ucio koguo nitakuga ati we don't have disposable income njaga na ni turathie ti theru ni taru area no ya Thika Road nginya rwi sambu gutire handu urafiti riu hatire tondu menye ko ni homeland ni urafitaga wega muno but riu ni maspin ni waya ni maspilaga true maspil makaingira ku mundu ringi wagire parking njega kana handu hega ngiikara riu ni ukuona mitugo kana maraikara ti wega ningi guthia kundu urambiriria kwiririria maundu maria makuhitukire we kana maria ni wekite no kirikia kana no ko ni wekire ndo mekire uguo acio marameka ndo mekire uguo acio marameka hatire bata utinda ugithukia ngoro there is no need go to where you fit and where you are not tolerated where uraigua we accommodated hau haria ndoga atumia aria mokaga ena muhuko na muhuko ucio kwa uhubiritwo na suka gatigaga suka just individuality hau acio riu we hau we sawa ona mukota kwaria aikara metha-ini ati aikara thi oya gacukori agikwana umana thikati akehubira tina guku leba lete kadiara tulinywa kama hoa tukithianga ondo kauga riu ni ngomaga haria andira ni nditwathikiriria ngari no tuko itakionaga turorete ndete kadiara nema uguo riu biakire wikuya kiria ri tondu riu ungigitonyo na kutuge na kondu ta Muigai kana ona uthie riu kundu ta Roosters tonya kirabu kiu kia Roosters ri ona kiu kiki kehuru gugitagwo Kaso tiga Kaso ni ambirie kucenjia ri riu ngitonya Roosters ucemanagia na muthuri mukiaragi wa kuigwa kwira atiri
ni gukundambiririe kunywa 73. Yes, true. Ati hari ha muthungu. Aya matanagura. Hari ha muthungu. Nduraga nyinagirwo ni mwanake uyu. Ndona mwanake uria. No he ungi wari ho wakuire. Ugaigua kwira atiriri ni njikaraga haha Kendeni ni ho njikaraga ko by the way gutire mundu to yuri ungi asa roasters na ni kuri clientele yako gutire mundu to yuri ungi na ni gukire marebe riu ku riu nakuo thina waku ni ati no akiona riu wagithio guikara wi bika tondu riu mundu wendu kioyaine na andu na ona hakiri gite uika uthia guikara ukerwa botiga guikarira ha kana mwenyewe akikuja utahama kuna mtu anakanga hapo ukaigua hapo ni kwa captain Oiso wako igua kaigua etagwo captain oiso wathikagiriria worangiriria ukaigua nwe wombukirie ndege ya tene ya mbere ya Jesse Kenya no wikaragira gite kiu egetagwo captain nwe wombukirie ndege ya mbere ya Jesse Kenya kara ku amoka matire maundu maingi sasa neguka nio ekaine na ndeigire na ndegukiria kwa mwena ni gukombora korwo komborete ri mwena agira bua ngehingire tene atigwo na rumu athuri akonya njoi igiri kwa matire makire aregesa uria bururi hana ori kwera ngiga ati tombaririe na uri amanyuaga 10 tondu no manyuaga 10 acio. Asante ni mitambo ini akameme gutene riu titokoragwo wikuo ona maundu mangi andu tene mekaga wakoraga ati andu riu ona gatitama mekaga tondu tau ni nguririkana tene ni kurari na mutugo muno wa kuria indo njethi ndika you know what I mean kuria indo njethi in the sense ya riri ati tariu ni ungehitukirira kuria kwanyu nditiguo ukihituka uguo wone irigu ria your neighbor hauri cuhite ugeka tukakahura meri na mahana uguo mariri me na nginya methina ri ukowana ukaria ndika no akorerio maundu ma muthembo kuria miembe mithi miembe nginya ina ikiraga mundu nginya vivi tiga maya mana Nairobi ati magwikirwo biribiri ya gando ya gutua igwatua iembe rithi ugakenyuria ati riu ati ni ukoraga tu muti oria waciarire ori o hau na ndwirigite kuigwa mundu aikwira ati ni ararite iembe kiria ati metereirwo merue ati metereirwo merue ona uria waigwa atene ati mundu akiuga ati nyanya ciake ni ireirwo mugunda ati kwina mundu urarire nyanya ciake kwanja ucio ni kuria arariaga ukakira ngeuria ati riri rimwe ni maundu macio nuguthira mathirie kana ni naku tondu tene na ndiye kana ni uhi wakoragwo wikuo muingi tondu maundu macio na mekagwo ni ihi nicio ciikaga maundu macio ni hinya muno ngekoria muthuri we na nderu atire iembe ritari ikuru ni hinya muno by the maundu macio mekagwo ni no ihi nicio ciari na mutugo yo ona ungiririkana wega nginya haha twambiriria gutunguhira tumaembe ri niho ihi ciambagiriria gutua ukaigua nginya ceri makiuti kai mutangireka nginya magikure mugakiria me makuru riu makuraga nginya makegwithia mulekeru arikagwa ukarigwo kaihecia riu ciciaragwo ni roho mutheru cicio agane ciumirwo ni uhi waciumire ni tondu no urigwo atiriri he maundu maingi muno by the way nginya no akora muti wa kwanyu by the way ko ni muti ucio wa kwanyu ciana ikiuma thukuru iramba kuhamba iguru maria kiria giko riu ni hinya bera cietagwo bera ngario icio kundu cietagwo ngario waiguaga ati brother yaku ni atwarirwo thibitari ati athire gutua akahuka na mubera aca ararire riu itirauma waiguaga ageretie kuoyo maguta ma liquid gutiri undu urathie na mbere maguta mayakagwo njuĩrĩ macio ma njuĩrĩ macio anyuithagio nĩ mamu wanyu gacuba nuthu ũrĩte mbera ugacoka ukaigua mwana ũcio wanyu nĩ atwarwo thibitarĩ tondu iria ararĩire rĩ icio itarĩ njeru icio itumaga mũndũ omĩrwo nĩ kĩoro icio itarĩ njeru rĩu tha ici is very hard kuigua maũndũ mamwe is very difficult ati gũtuĩka atĩ nĩ ũraigua atĩ
ati muembe ati murakira ugo ugaciara ukerua makegũithagia na handu hau hena njĩra ĩgeragwo nĩ ihĩ na irigu tondu ihĩ icio ciarĩa nginya marigu matari meru kwanza ũrĩtagwo rĩa kĩganda methi yes methi na ro akari wa baithe akari ari hano ro ugu kana ng'aragu kana ng'aragu cia wari uhiu wari wa kĩkĩro kĩa igũrũ mũno ocio wari ng'aragu ndiarĩ ng'aragu tondu okorwo nginya tarĩ u nĩ nyamũ ta ngwacĩ wakĩigua nginya mũndũ akiuga ngwacĩ ciake nĩ njie na ti kũrugwo ti cia gũthiĩ kũrugwo atĩ hena mũndũ rokire aramunya igĩrĩ arahukũria igĩrĩ cia gũkaria na ndararĩ na kĩrĩa na ũgacoka ũkamĩgiria ũguo ũkamĩhura ũguo ũkamĩrĩa hana ũguo. These things are no longer there. Kana nĩ ithuĩ tuikaraga Nairobi mũno rĩu wako ndoracera gicagi wagithii ona rĩrĩa ũthiĩte gĩcagi-inĩ ũgĩthia ũgakorwo nĩ maembe macio rĩ marĩ kũu nĩ marerua igwa nĩ kĩgwa nĩ gĩa gũkũra gĩcagi kĩgwa na tondũ gwitũ nĩ twahandĩte twaicikaragia na shifti nĩkĩ ũrauga we nĩ ihĩ kĩgwa na ihĩ atĩ kĩgwa ũrakora atĩ kwĩna kĩgwa gĩkũrĩte mũciĩ ũkoragia yani gĩkĩ gĩtigĩkũrire mũno atĩ gũtirĩ mũndũ wa kũrĩa matirĩaga indo njĩthĩ rĩu cia iria ciĩkũrĩte nginya nyamũ ciĩtagwo ngimbo makandamia atĩ marakũrĩra handũ ũkona atĩ nĩcio iria nĩ ngũrũ by the way ũtirĩ mũndũ wĩna bata nacio gwĩcia nĩ hihi no anga andũ mathiĩte mehereire ũhoro wa ro indo itarĩ hĩu na indo iteruĩte na itakũrĩte tondũ is something tondũ tau nĩ ngũririkana ndĩmwe twathiĩte na mũthuri na gũkũ ũguo gwĩtagwo kĩrĩa na gũkũ gwĩtagwo Ithaka na kũu nĩ mũthuri wĩ kamũciĩ gake hau na makĩrĩ na mĩgũnda tũgĩthiĩ kũhĩtũka ũguo rĩ nĩ marĩ na mũtĩ wa maembe sometimes back I think nĩ na kũu ũguo ma 2000 na kũu ũguo marĩ na mũtĩ wa maembe ngwĩciria he kĩarĩ mũtĩ igũrũ gĩgĩtũigua rĩu tũyũka ithaa-inĩ rĩa kĩruta thaa mũgwanja mũrĩre ũrĩa kĩhĩ kĩu kĩorire rĩ ndakĩonire nginya magũrũ matiahutagia thĩ magũrũ matiahutagia thĩ na nũĩ nginya mũthuri ũcio na kĩhĩ kĩrĩa kĩarĩ ya maembe macio rĩ ndĩciria no gĩa itũũra rĩu no ndamenyire nginya nĩ kĩrĩkũ ndamenyire nginya nĩ gũthiĩ kũrĩa gĩathire na maembe macio ti meru aca rĩu thaa ici makũraga magakũra nginya ũgakoraga atĩ maembe nĩ kwĩgũithia maregũithia ti mũndũ wĩna cuguri namo kakwanyu mũthoni nĩ mĩtugo ĩyo ithe ndũraigua marekaga indo rĩu thikũ ici igakũra ngwacĩ nĩ ndũ mĩrĩo yaku ũgakoraga atĩ ĩrĩ o sawa atĩ mĩrĩo ĩ hau gũtirĩ mũndũ ũhukũrĩtie gũtirĩ mũndũ ũhukũrĩtie maembe ũrakora atĩ nĩ kũndũ nĩ mũgũnda-inĩ ona nginya ona mĩgũnda ĩno ĩ gũkũ taũni-inĩ ĩrakũra na gũtirĩ mũndũ ikarĩtie no kona atĩ mwembe ũcio nginya nĩ ũreruĩra maembe igũrũ irarĩ kũ ihinda rĩrarĩ ho irarĩaga nginya mĩanga akahuka nginya mĩanga na akaũrĩa wĩ ũguo ũrĩ wĩ mwĩthĩ oro ũguo na akamenya akahota kũruta mũri na akeherera mũri rĩu thaa ici I think tũgĩthianga ũguo rĩ ciarĩ ũrĩa nginya gũkĩhe mwanga ona wĩ mũhĩu kana nĩ hormones indo iria tũrarĩa kĩrĩa mararutwo igũrũ ici na estrogen nyingĩ cikagwĩra mũno atumia mũno tondũ rĩu maitũ nĩ arutagwo nĩ airĩtu aca ndũngĩakorire airĩtu magĩikia ngurukuhĩ mũtĩ igũrũ atĩ mahũre maembe aca nĩ mekwenda mathi ona nginya hinya ũcio wa kũnyita ngurukuhĩ ĩgaikia igũrũ nĩ ũrona ta cirĩ naguo kweri iria cikonana gũkũ icagi-inĩ itire atĩ kĩmũtĩ ũkĩte gĩkauna kĩmũtĩ kĩigana ũguo aranyuguta igũrũ atĩ akagũithia maembe 5 itire ihĩ irarĩ ho iranyua nginya matumbĩ atĩ gĩathiĩ gĩkaiya itumbĩ kwao tikona tikũiya kwao he kĩmwe ta rĩu ndoĩ by the way kĩu gĩtaimanaga na ngũkũ iria irĩkagĩria nja kĩigua ngũkũ yagamba kokokokoko kamenya ĩyo nĩ yarĩkia na rũĩ itumbĩ rĩrĩa ũrĩa tũragwo mwena ũyũ ũhana mũceke ũgatũra karima hau ũkarĩgucia rĩrũ oguo acoka ũkarĩcokeria ngũkũ ĩyo hau nĩgetha ndĩgecirie gũthama
Mwana ko kararora kona matumbe are kai soka ya ni unyuire na ni kenyuire tathie gwaku hai iria cia kuitumbe ritari kero ona tikale uro ona riria rihiaga rigatuka te he hanini handu ritahite wega matingereria ano itene wathi mura kana wakorora ndu ngithurio ni kwatuka githuria ati giaku ni kiuru aya go itumbe unyititwo maniuru na yore mamenyerete ri no igwa makiuga ati ona ni ngunywa ndiraigwa kaundu arande na karuhayo ukamenya ucio no nyua matume taboko kwanyu naigonde na karuhayo anda na ari dawa yes ukona hau by the way ukaigua wega riu ndiamenya ni ndirageria gwiciria uhi ucio thiete gutondu uhi ucio niguo wakite andu aingi aria riu makiri kuo tha ici anda nduri kuo riu ukarigwo ugakiroka uria ciana ici cito nicio igatuika ki tondu riu angikorwo acio nio aria ungiuga ati riu meheinde riria ungieterera ati niguo mangikorwo magika maundu macio ndio thirikari yaguo gutuiria irorwo kana ciana citu ciena upungufu wa testosterone etagwo testosterone kana estrogen kana upungufu na progesterone ndicio nyamu iria ciikaga ati citumamura tika mutumia akona progesterone na estrogen ihe nacio ri gakorwo na testosterone akorwo riu ni cigite na estrogen nyingi ni taguo na nduyo nawe ni uri gakorwo ni suppressed ndio tumia ni uri estrogen hormone yo iho thini waku na progesterone kita na discover maundu makora physically tondu ariri ariu ukora githuri ukana ni uri indo cia na utuika nyondo yaikirwo ucawira uriko ti magemio ai cia macio ni magemio ti magemio yakirwo cia gwika ati ndeka estrogen kana wari nako niko kambitie guciumba lego kambitie guciumba dresiria wakiroka roka nogona kae I tend to think ne upungufu tondu ko andu aria meho tha ici mena miaka 40 45 miaka 35 37 mangigutaririo uhi wao ri it was a lot of fun. Yes, it was fun. And extreme. Uhi extreme. Yes. Ati nike meka weekend mainuka Friday hwaini nginya Sunday hwaini. Yes. Yakorwo wira ore marutaga. Wira ore marutaga. Kwa ni kuya igwa. No imagine. Ati Saturday ari ihita. Kuhita. Kuria indoro. Yes. Mianga kuya mianga kuria mianga yene marigo methi. Gwase kwenja kwene mukihituka oguo riu aya twinao ni nyamu ino thureta PS itago PS Tenera gene ya man